atia Jehovah kai wengai monene Jehovah Jehovah kai wengai monene atia Jehovah kai wengai monene oh Jehovah kai wengai motugi atia Jehovah kai wengai motugi Jehovah Jehovah kai wengai motugi atia Jehovah kai wengai monene Jehovah Jehovah kai wengai monene atia Jehovah kai wengai monene Jehovah kai wengai moiguadatia Jehovah kai wengai monene Jehovah Jehovah kai wengai monene atia Jehovah kai wengai monene Jehovah Jehovah kai wengai monene atia Jehovah kai wengai monene. Hallelujah. Jehovah kai wengai monene atia Jehovah kai wengai monene Kaga maondo manene wekaga maondo motugi wekaga maondo matheru ukagegania no kamakani wekaga maondo manene wekaga maondo motugi wekaga maondo manene wekagegania no hindana wekaga maondo manene wekaga maondo motugi wekaga maondo matheru ukagegania no kamakani iria inene neke wonire Cholondanyo soke na duna Imaiduro ngene ikuru Tuage na turonu Eni nango ikikire agaki Ngiringanya na marurume Nemo gambo wangi nyoshiaku Wekaga maondo manene Wekaga maondo manene Wekaga Wekaga maondo matuli Wekaga Wekaga maondo manene Okagegania no kamakani Wekaga Wekaga maondo manene Wekaga maondo matuli Wekaga maondo manene Okagegania no kamakani Idi wakundonge ayana Adhamaki naga ionge Watu ya mwembuka nizaru Namu ya gedaka jeva Wala ya na monga munene Wala ya na ngoa na marurume Wala ya na kamonga monga seke Wekaga maondo manene wekaga maondo manene wekaga maondo manene wekaga maondo manene Wekageganyana wekaga maondo manene wekaga maondo manene wekaga maondo manene Wekageganyana toina wekaga maondo manene wekaga maondo manene wekaga maondo manene Wekageganyana toina wekaga maondo manene wekaga maondo motugi
wekaga maundu matheru wekaga maundu manene wekaga maundu motugi wekaga maundu matheru ukagegania no kamakania wekaga maundu manene wekaga maundu motugi wekaga maundu matheru ukagegania no kamakania. Wakwa yenenge naga mono neshoranya we oria utari wananjata werina indosiode chagegeno do amagegania kai wakwa yenenge naga mono neshoranya we oria utari wananjata werina indosiode chagegeno do waku goro yakwa eunego koinera Ndo
gatorangu Maria retwariake Nagaono endani wake Goro yakwa Renego koinera Yondo oria Wemonene Goro yakwa Renego koinera Yondo oria Wemonene Ikanagai papa Magegania Jesu a Cristo a cuidato no bien y goneto cagaero moyo Toro ya kwa el nego coinera Yondo waria Wemonene Goro ya kwa Nego koinera Nyondo waria Wemonene Oh, Meriaga gokode Jihuaga Nonige kogosha Iremane Kenagia maidomono Nakarohu Kangenagia Goro yakwa Nego koinera Yondo oria Wemonene Goro yakwa Nego koinera Yondo oria Wemonene Goro yakwa Nego koinera Nyondo oria Wemonene Goro yakwa Nego koinera Nyondo oria Wemonene Okuria uko Eriaga uko Jihuaga Iremari Kenagia maidomono Nakarohu Santeni mwathani agocwo mugeithie inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani muriega ona nite mwega umuthi turatongorio ni Jordan team na tukwambiriria service na kuina rwimbo namba 5 Manetie nyumba yaku ugomane na ithuĩ mwathani Ngai witũ tũtonyete nĩkĩ haha mbere yaku nĩtũigue na tũnyite ndeto ciaku njega nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe tumbore wĩra witũ nayo tonyete tũtiagĩrĩrwo tũkoinamĩrĩre nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai mũnene ithe witũ mwega ũtũiguĩre tha tũrathime ithuothe
moko-inĩ ma mũguĩmi kana ta nyoni guoko-inĩ kwa mũtegi. Praise and worship team. Hallelujah. Mwathani agocwo kanitha. Hallelujah. Na ihinda rĩngĩ rĩa gũthathaiya Ngai, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ take, tũmwambararie igũrũ ma, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Asante Yesu. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũtugi, we Ngai mũtugi, Jehova we Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũtugi, we Ngai mũtugi, Jehova we Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũiguatha, we Ngai mũiguatha, Jehova we Ngai mũiguatha, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũiguatha, we Ngai mũiguatha, Jehova we Ngai mũiguatha, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova nĩtũgwetereire, tũgwetereire, Jehova nĩtũgwetereire, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova nĩtũgwetereire, Jesu nĩtũgwetereire Mwathani. Oh Jehova kawarie na ithuĩ Mwathani. Oh Jehova ũkawarie na ithuĩ, ũkawarie na ithuĩ Mwathani, nĩtũgwetereire Mwathani, ũkawarie na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova nĩtũgwetereire, oh nĩtũgwetereire, Jehova nĩtũgwetereire, mawĩko maku nĩ manene. Nĩtũgwetereire Ngai Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkatwarie na ithuĩ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, ũkawarie na ngoro citũ Mwathani, nĩtũgwetereire Ngai. Oh we love you God. Oh Jehova we Ngai mũnene, oh we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Asante. Arekia Mwathani ũrĩa ũrĩa ũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩ ũkire nĩgetha ũmweterere, nĩ ũkire nĩgetha mwaranĩrie nake, mwĩre kaũndũ na ndũkaume nyũmba ĩno mũtacemanĩtie nake. Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkwenda gũgũtĩithia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ wega nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa mothe marĩ mũhuro wa riũa. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nginya rĩtwa rĩaku nĩ rĩega Jehova Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa twarĩ gweta nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ ma. Rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩega nĩ tondũ no rĩo rĩtũgiragia maithori na rĩgatũhe gĩkeno.
nĩtuoka twatonya na mũrango ũrĩa Jehova Ngai tũkĩenda gũkwambararia na gũgũteithia nĩ tondũ wa mawĩko maku manene. Nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa twaumire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai no ũtũtungatĩire mũndũ na rita rĩake. Na nĩkĩo tũtauma na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũrũgamia tuge tũtigũka gũgũtungatĩra. Nĩ twakĩhiũha na twahĩahĩa Jehova Ngai nĩgetha ũke ũcemanie na ithuĩ. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩ nĩakwenda ũmenye mũno nĩakenaga nĩwe. Nĩ tondũ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Jehova Ngai nĩwamũhotithĩtie. Ona arauga na ũhoro wa muoyo Jehova ũkoretwo ũrĩ o guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai. Arauga ndangĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ arora mawĩko maku marĩa ũmwĩkĩire nĩ manene. Ũngĩ nake araina atĩ nĩakwenda ũkenage mũno nĩ tondũ acũrania ũhoro wa mũhuro wa riũa nĩonaga mawĩko maku Ngai. Arauga onaga njata na mweri na akona irĩma na akona tũthũngũri. Ona akona njũĩ igĩtherera na irĩma na maũndũ marĩa wombire. Arauga ngoro yake nĩ kaba ĩkũinĩre. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo tũkire Mwathani tũnyihĩte tũkĩenda tu ngoro citũ ikũinĩre. Igũteithie na ikwambararie nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithĩtie Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ kuma nini nĩ witũ nginya hau tũkinyĩte ũkoretwo arĩ Ebeneza. Nĩ wega Ngai nĩkĩo twĩna gĩtũmi gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku gũgũtungatĩra. Nĩkĩo twĩna gĩtũmi gĩa gũka gũkũinĩra. Mwandĩki wa Thaburi 100 araugire atĩrĩrĩ Jehova Ngai, oka kwanĩrĩra Jehova Ngai na gũgũtungatĩra arĩ o mũkenu. Amenya atĩ Jehova nĩwe ng'ondu yake kwĩrĩithĩria. Arauga atonyere ihingo-inĩ ciaku arĩ na ngatho. Ũguo nĩguo tweka twatonyera na mũrango twoka nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai. Atĩ amenya wĩhokeku no tugi gũtũrania hamwe na njiarwa ciake. Ngai ũcio ũratwĩrĩra ũguo Ngai tũkĩenda kũmũtũrĩra na kũmũteithia. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na akaihũrwo nĩ wendo. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩa watũtungatĩra wiki ĩyo yathira. Nĩ wega nĩ tondũ kiugo gĩaku no kĩahĩtũkire Sunday Jehova Ngai. Atĩ nĩ ũroka tu Mwathani ũratũthaitha tutume kũrĩa Lodebari. Na nĩgetha kũhĩtũkĩra metha-inĩ ya mũthamaki Jehova tũrĩanagĩre nawe. Mwathani kiugo kĩu Jehova nĩkĩgwĩte handũ hanoru. Na nĩkĩo twĩna gĩtũmi gĩa kuma kũu nĩgetha tũke tũgũtungatĩre mũndũ na rita rĩake. Nĩ wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. Rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa mothe. Rĩu Jehova Ngai ona ũtwĩkĩte ũguo Jehova Ngai ũgatũtungatĩra na njĩra ciothe rĩ. Tũrĩ andũ mombĩtwo na mũhianĩre waku Jehova Ngai. Oi Jehova Ngai no twĩyagia rĩmwe tũtakũmenya Jehova Ngai. Ona rĩmwe tũgeka maũndũ Jehova ona tũkĩmenyaga. Ona tũkĩmenyaga tũrĩ akũre Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrahera mehia ma mũthuri wothe Jehova Ngai. Nĩ tũkwenda kwera mehia ma mũtumia Jehova Ngai. Nĩ tũkwenda kwera mehia ma ciana citũ. Ĩtĩkĩra kũruta athuri kũu ũkombo-inĩ wa maũndũ ma thĩ ma tũhũ. Ĩtĩkĩra kũruta atumia-inĩ kuma njukũ-inĩ. Ĩtĩkĩra kũmaruta kuma kũrĩ wara na ũhinga na ũiru. Ĩtĩkĩra ciana citũ igwathĩkĩre. Na nĩgetha Jehova Ngai twagwĩta ũrĩ matu-inĩ ũgatwĩtĩka. Tũrĩ kĩrĩma-inĩ gĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa mehia maitũ. Watũrora ũguo Jehova ngoro citũ Mwathani nĩ kamũtitũ. Gakuanĩtie iũndũ na maũndũ. Na nĩgetha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova twĩtĩkĩre mũndũ na rita rĩake. Magongona ma ngatho mamũkĩre. Magongona ma gĩcunjĩ gĩa 10 ũmetĩkĩre. Ona mũhothi wa ndũire wĩtĩkĩre. Na nĩgetha tũkiuma na nyũmba ĩno Jehova Ngai tume na kĩrathimo. Nĩ tũkwenda kwera mehia ma bũrũri ũyũ Jehova Ngai. Ihinda rĩrĩ Jehova Ngai tũrona thĩ ta ĩtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Wahota
kwahoteka nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wa witũ Jehova Ngai ũratũma tũcahe Jehova Ngai na tondũ twĩrĩte mehia mangĩgakorwo mahana thakame tũhere nĩ ũgatũigua twoka gũgũcokerera tu nĩgetha ũtũtherie na ũtũrekere ririkana atongoria aitũ mũndũ na rita rĩake angĩkorwo moire Bible makĩhĩta na makĩaga kũhingia ithuĩ nĩ tũkwenda kwĩra tũrĩ kanitha wa karati na Jehova Ngai na nĩgetha bũrũri ũyũ ndũgathire tũkwenda kwera mehia ma mĩciĩ itũ no tũkwenda kwera mehia ma kanitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma General Assembly gũka Jehova nginya Presbytery na parishes oi mwathani angĩkorwo nĩ twĩtĩtie njĩra tũkauma wega-inĩ waku Ngai-rĩ tũiguĩre tha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ twahera Jehova Ngai mũndũ na rita rĩake Jehova Ngai oi mehia makwaga wendo mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ twahera oi mehia ma wairu no twahera oi mehia ma njuku no twahera na nĩgetha kanitha witũ ũtuĩke kanitha wĩna muoyo na nĩgetha kanitha witũ Jehova ũtuĩke kĩrathimo nĩ twahera mehia ma athuri a kanitha nĩ twahera mehia ma deacons na deaconesses nĩ twahera mehia ma members rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha Jehova watũrora ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ ũgatwĩtĩkĩra tuoro ũguo tũhũ nĩ tũkĩte gũgũcokeria ngatho Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ na mega twĩkĩire mũndũ na rita rĩake nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra na ũgatũhe ũgima mwega wa muoyo na wa mwĩrĩ na nĩkĩo Jehova tũkire gũgũtungatĩra tũrĩ akenu mũini wa rwĩmbo arauga atĩ nĩ gũka njũkĩte ndĩ mũkenu aririkana nĩ ũramũhingĩirie ibata rĩake Jehova Ngai nĩkĩo tũkire tondũ nĩ ũtũhingĩirie mabata maitũ Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ we Ngai ũtũraga matu-inĩ Jehova Ngai amũkĩra tu ngatho citũ tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa rĩu Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrehe bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku Ngai ũkawathane na ũheane kĩrĩra nĩ tondũ wĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania kũrĩa wathiaga ũgĩkaga wega kũrĩa wathiaga mwathani ũkĩaragĩria andũ aku Jehova Ngai bũrũri ũyũ nĩ waku na nĩwe watũheire guo Jehova Ngai tũkwenda kũirigĩra na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo tũkwenda kũminjaminja thakame yaku kona ciothe cia bũrũri ũyũ Jehova Ngai ũkamwathani nĩ tũgwetereire Jehova Ngai tũtirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ tiga nĩ kũrweta bũrũri Jehova Ngai oi mwathani rĩmwe nĩ tũrahĩtia tũkiuga atĩ nĩ president witũ Jehova Ngai ũtaratũtwara ũrĩa tũrenda Jehova Ngai kwahoteka nĩ ithuĩ twĩtĩtie njĩra Jehova Ngai kwahoteka twathurana no kũnegena twanegenire na gũgakorwo na mũcayo kũhetũkĩra ciana citũ oi aciari makorĩrwo nĩ ciana oi maũndũ tũronire Wednesday Jehova Ngai marekĩra ngoro citũ guoya gũcindwo Jehova Ngai kwa police station Jehova Ngai ona biacara cia andũ iranyariirĩka Jehova Ngai oi we nĩ ũteithio witũ Jehova Ngai ririkana andũ acio othe Jehova Ngai meke wega Jehova no marathime Jehova Ngai tondũ we nĩ ũteithio witũ twatira maitho Jehova Ngai na irĩma-inĩ tũkona ũteithio witũ ndũrauma na irĩma-inĩ ũrauma na kũrĩ we Jehova Ngai mũmenyereri wa Isiraeli ũtacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro ririkana bũrũri ũyũ witũ na njĩra ya magegania na nĩgetha ciana citũ cione gwa gũikara na gwa gũthomera
nĩ twetia thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, tũgwĩtaga tũrĩ thĩ nayo ũrĩ matu-inĩ na ũgatwĩtĩka. Nĩ twagũthaitha tu nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Ngai. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai-rĩ, no tũkwenda kũrehe mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai. Kũrĩa athuri mahĩtĩtie njĩra ũmonererie njĩra. Kũrĩa atumia mahĩtĩtie njĩra ũmonererie njĩra Jehova Ngai. Na nĩgetha ciana citũ Mwathani cione ũikaro na igĩe na thayũ. Ririkana mũthuri ũingĩrire na mũrango ũyũ Jehova nĩ tondũ nĩagĩte hinya. Ririkana mũtumia ũingĩrire na mũrango ũyũ nĩ tondũ nĩagĩte kĩĩrĩgĩrĩro. Ririkana mwana na mũyuthi ũkire na mũrango ũyũ nĩ tondũ aciari matirĩ na ngwatanĩro. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkire nyũmba ĩno Jehova Ngai mũkinyĩrie wega waku. Ona wega gũteng'erera atige gũteng'erera arata. Ũka Jehova na nĩgetha woerere. Na nĩgetha magĩcoka thĩinĩ wa mũciĩ Jehova makore nĩ wathanĩte. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhingĩria. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũkwenda kũrehe kanitha witũ moko-inĩ maku Ngai. Kanitha ũyũ wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Kanitha ũrĩa tumbũraga gatoreki na tũgetĩkia Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ kuma General Assembly parishes na kinya Presbytery na parishes na congregation. Nĩ ũgũka na nĩ ũgũcera na nĩ ũgwĩka wega Ngai. Nĩ tondũ kũrĩa waceraga wathiaga ũgĩkaga wega. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũnengera kanitha wa Karatina Jehova Ngai. Ũrĩa ũnyitithanĩtio nĩ kanitha nĩ congregation ithano Jehova Ngai. Ũririkane nĩ kũrĩ mũtungatĩri witũ Reverend Wilson Maina. Ũririkane Jehova Ngai kanitha ũyũ nĩ ũrĩ leadership yaguo Jehova Ngai. Ĩrĩa ĩratongorio ihinda rĩrĩ nĩ Elder witũ Ann Mwangi. Ĩrĩa ĩratongorio nĩ Elder witũ Registrar Elder Macharia Jehova Ngai. Ona ũririkane ĩrĩ na treasurer Jehova Ngai. Ona ririkane kanitha ũyũ nĩ ũrĩ evangelist witũ Elder Gacerũ Jehova Ngai. Ũrĩa ũthiaga Jehova mũthenya na ũtukũ akĩrutana kĩrathi Jehova Ngai. Oi Jehova Ngai ndamakunĩka na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Magĩgũtungatĩra Jehova Ngai ũkamathika ũkamonaga na ũkamarathima. Mangĩgagwĩtia ũteithio wa mĩthemba yothe Jehova Ngai ũkamaheaga. Kũngĩkagĩa mbara kana nyamũ kana wĩ mũrũi mbara wa kũgegania. Ũguo nĩguo twakũhoya tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana nĩ kũrĩ athuri a kanitha Jehova Ngai. Arĩa matungatagĩra district ciothe Jehova Ngai. Ona ũririkane Jehova nĩ kũrĩ retired elder Jehova Ngai. Arĩa manakũrutĩra wĩra Jehova na matirĩ manoga Jehova Ngai. We nĩwe hinya wao Jehova Ngai. Rĩrĩa magũthiĩ Jehova matikananoge Jehova Ngai. Ona mombũkage Jehova magathiĩ makombũka ta nderi tondũ nĩ ũkũmahe hinya na ũhoti. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa deacons na deaconesses. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa members. Ũkorwo tũrathime no twĩke wega Jehova Ngai mũndũ na rita rĩake. Nĩ tũgwetereire Jehova. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkire twatonya na mũrango ũrĩa Jehova Ngai. O ta ũrĩa kĩrĩndĩ Jehova kĩraiguire nĩ ũraceraga kĩrahanyũka Jehova Ngai nĩgetha ũcemanie na mabataro na kwĩrirĩria kwa ngoro ciao. Nĩ tũkire tũkuĩte magongona ma ngatho. Ona no tũkire Jehova tũrĩ na mabataro tũrĩ namo mũndũ na rita rĩake. Tũgakena nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo raugire mathĩna maitũ na mabataro mothe nĩ ũmoĩ. Ũgatuona tondũ we wonaga harĩa harikĩru Jehova Ngai. Tuone mũndũ na rita rĩake Jehova Ngai. Tũcerere no twĩke wega Jehova Ngai. Na nĩgetha tũkiuma na mũrango ũrĩa Jehova tuge nĩ tũkuonete. Nĩ tũgwetereire nĩgetha wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa service ĩno Jehova Ngai. Ũririkane kũrĩ na mũhunjia Jehova Ngai ũrĩa wĩtĩte nĩgetha atũhe kiugo. Twamũkunĩka na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Ũririkane anaria kiugo gĩaku Jehova Ngai no ndĩtũkwenda akĩarie na njĩra ĩngĩ Jehova Ngai. Roho wa Ngai harũrũka Jehova Ngai nĩgetha ũmũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa goro. Na ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũgwetereire Jehova Ngai ũtwarĩrie no twĩke maũndũ mega. Nĩ twakomĩti maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai.
tũgĩkũhoya kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro gĩa service ĩno Jehova Ngai o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia Ngai. Amen. Ngai witũ ũrĩ igũrũ. Nĩtwenda kũrera mũno thamaki waku ũke ũrĩa wendete we na wĩkagwo gũkũ thĩ tũrawĩka gũkũ igũrũ tũramũthĩca ũtũigana na ũtũrera mehia maitũ twagĩrĩ twatharĩra matwehagia na watũtwara magerio-inĩ na gũtuoneka tunakagia ũrũ-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Santeni. Thank you very much. Kahinda gaka nĩ ga kũhoera ciana. Watoto tũarĩkia na ciana tũhoere yuthi. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. My Bible and I. My Bible and I. Oh, what a wonderful treasure that God gave without measure. We are traveling together. My Bible and I. My sister. My sister and and I. My sister. My sister and I. Whoa, what a wonderful treasure that God gave without measure. We are traveling together. My sister and I. Ciana mũrĩega? Ciana mũrĩega? Gathĩ-inĩ wa Mwathani. Ciana mũrĩega? Gathĩ-inĩ wa Mwathani. Mũtinanjũria. Njũriai. Wĩ mwega? Haya, niĩ na ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩndakena nĩ kũmuona. Tũkumbũra twĩtĩkĩtie. Tũcoke tũhoithio nĩ ũmwe wanyu nĩ oke haha ũrĩa gũtũhoithia. Ũrĩa gũtugithia wĩtĩkio. Nĩ oke haha nĩ gũtugithia na Gĩkũyũ. Haha. Ngai tumbũra twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, ndaciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩkua nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie naguo kanitha mũtheru mũgathorĩko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũhũrĩre mũirĩtu ũyũ rũhĩ. Rĩu tũnyite moko nĩgetha tũhoe. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo nyingĩ ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Na nĩ twĩna kĩheo kĩa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa ciana ici ciĩ mbere itũ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ waciheanire ciĩna gĩtũmi gĩaku, na nĩgetha itũ irerwo wega, na nĩgetha thutha-inĩ igatuĩka cia kuoya mawĩra marĩa tũrutaga thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ona magatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ciana iria nini iria inyitĩtwo nĩ aciari ao Mwathani. Tũkahoya Ngai ithe witũ ona ihinda rĩrĩ rĩa heho, ũtuĩke wa kũmagitĩra ona kũmahe ũgitĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima aciari nĩ tondũ wa wĩra mũritũ marutaga wa kũrera ciana ici, kũmahe maũndũ marĩa mothe mabatarĩtio nĩmo. Tũkahoya Ngai wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmahe, na nĩgetha ciana ici ituĩke cia gũkũra kĩmwĩrĩ ona ituĩke cia gũkũra kĩroho. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mokire kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha megwatĩre kĩrathimo gĩaku Ngai o kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha.
nikio nĩ tũramahoera Mwathani atĩ Ngai ithe witũ tũra wa gũtũũra maikarĩtie matũũre wega-inĩ waku Ngai na matikae gũkauma ho ona makũra. Tũgacokia ngatho nĩ ihinda rĩohete ciana iria irarĩ macukuru Mwathani na nĩgetha ciũke half term Jehova. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũracigitĩrire ũhoro wa gũũka mĩciĩ-inĩ yao, ona ũhoro wa gũcoka Ngai tũraũiga moko-inĩ maku Ngai, atĩ magĩcoka cukuru mũthenya wa rũciũ ũgatuĩka wa kũmagitĩra na wa kũmamenyerera. Na rĩu Mwathani nĩ megũcoka gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gũthiĩ church school. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkaririkana arutani a church school arĩa marutaga wĩra mũritũ mũno wa gũthomithia ciana ici nĩgetha inyite kiugo gĩaku na gĩtũũre thĩinĩ wao. Ona Ngai ithe tuĩka wa kũmarathima na kũmeka wega, makĩnjĩrie wega na ũtugi waku, atĩ kĩrĩa gĩothe kĩrĩa mareheaga ciana ici gĩgakorwo kĩrĩa kiumĩte na kũrĩ we Mwathani. Nacio ciana ici ciothe Mwathani twaciĩkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Twauga gũtirĩ ona ũmwe ũgatuĩka wa kwĩgwatĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire, gũtirĩ ũgatuĩka wa kũnyua bangi kana drugs Ngai ithe witũ iria itarĩ njĩtĩkĩrie Mwathani. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona iria njĩtĩkĩrie, aya megũtũũra makũgocaga, megũtũũra wega-inĩ waku thĩinĩ wa ndungata ici Mwathani. Ĩtĩkĩra kwarahũra ahunjia a kiugo gĩaku Ngai, arutani ona atongoria a bũrũri Jehova Ngai, na nĩgetha Ngai ithe witũ bũrũri ũyũ magatuĩka wa kũwatwara na mbere thĩinĩ rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho ona kana rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ akũrũ. Rĩrĩa ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie na watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Ciana tũthiĩ church school, na niĩ njĩtagwo Elizabeth Ngĩma wa Mũcea. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akahe ngoro yakwa thayũ na gĩkeno kĩa muoyo wa tene na tene, amen. Youth, wana youth wako wapi? Wana youth. Tunaombea wana youth. Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema. Haleluya, haleluya, Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Bwana asifiwe. Tukiendelea kuomba juu ya wana youth, o hau uri wire Ngai undu iguru ria this generation, tondu aya nio rucio rwitũ, aya nio kanitha witũ wa rucio, and even you wana youth ningeomba tondu mwĩ kĩgongona-inĩ twĩra Mwathani ũrĩa ũngĩenda igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na tũkũhoya that the Lord may hold your hand. Tondũ tugaga tũtiũĩ njĩra na tũtirĩ na hinya, but when our hands are held by the hand of God, nĩ atuonagĩrĩria, agatuonereria njĩra na agatũhe hinya wa gũtũra mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Let us pray. Ngai mwega na mũigua tha, we ũtũraga muoyo na ũtũraga tene na tene, nĩ tũgũkũgoca ona tũgagũtĩĩa rĩngĩ na tũkambararia rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai ũiguaga maũndũ mothe, ona wonaga maũndũ mothe Mwathani, no kamenya maũndũ mothe. Ngai mwega na mũigua tha, tũgũcokeria ngatho because wamenya you are also concerned about our lives, na niwe mũrĩithi witũ na niwe ũtũheaga indo ciothe njega, ciothe ciumaga moko-inĩ maku. As a church nĩ tũgũka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo icio tũhete cia wana youth. Ngai mwega na mũigua tha, ici nĩ njamba Ngai mwega na mũtugi cia wĩra waku. Ngai mwega na mũtugi, nĩ njamba cia bũrũri, nĩ njamba cia mĩciĩ yao. Ngai mwega na mũigua tha, na kwoguo Ngai mwega na mũtugi nĩ tũrakwĩra nĩ thank you mũno that as a church nĩ ũtũhete Ngai ithe witũ njamba ici, na nĩgetha Ngai ithe witũ itungate thĩinĩ wa kanitha waku, ona itungate thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ona matungate thĩinĩ wa bũrũri. Ngai mwega na mũigua tha, toguo twauga nĩ atĩ Ngai nĩ tũngĩgũthaitha mũno makĩria wĩtĩkĩre kũmanyita guoko Ngai mwega na mũtugi, na wĩtĩkĩre kũmonia njĩra
na wĩtĩkĩre kũmonereria Ngai. Nĩ tondũ Ngai mwega na mũtugi, aya mena iroto cia mĩthemba mĩingĩ Mwathani, mena merirĩria ma mĩthemba mĩingĩ Ngai Ithe witũ marĩa marerirĩria mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, mena mahoya marĩa mararũgamia mbere yaku Mwathani, na rĩu ihinda rĩrĩ mehaga kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai mwega na mũigua tha. Ndagũthaitha o mũndũ akĩhingũra kanua na akĩgweta ũrĩa angĩenda ũmũhingĩrie Mwathani. Na ithuĩ as a church Ngai mwega na mũtugi nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre tu kũmaigua, wĩtĩkĩre kũmeka wega Mwathani, wĩtĩkĩre kũmatongoria Mwathani, wĩtĩkĩre iroto ciao ikinye muoyo iria iringaine na kwenda gwaku Mwathani, wĩtĩkĩre kũmanyita guoko na nĩgetha ũmonererie njĩra ciaku Mwathani, ona ningĩ ũmonererie Ngai Ithe witũ njĩra ĩrĩa mangĩgera, because you have a great vision for them and a great destiny for each one of them Ngai mwega na mũigua tha. Na we nowe ũngĩmakinyanĩria. As a church we come against all destiny diverters in the mighty name of Jesus Christ. Arĩa mokaga Ngai Ithe witũ gũthũkia iroto cia ciana citũ Mwathani, ona kũmageria njĩra iria itagĩrĩire Mwathani. Twakĩhumbĩrithia tũnua twao na thakame ya Jesu Kristo, tũtikanatuĩke twa kũgucia thigara ona kũnyua ndawa cia kũrebia kana kũnyua njohi Mwathani. Nĩ tondũ indo icio nĩcio irahũthĩrwo igathũkia ciana citũ Mwathani. Twaneana mĩĩrĩ yao Ngai Ithe witũ harĩ we Mwathani, nĩgetha ũmĩkunĩkĩrie na thakame ya Jesu Kristo, na nĩgetha ndĩgatuĩke indo cia kũrutithio wĩra ũtangĩkũgocithia Ngai mwega na mũtugi. Aya nĩ twamambararia moko-inĩ maku, aya nĩ twamambararia kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, matikanatuĩke akũra Mwathani. Ũmatongorie na njĩra ciaku ciama, na nĩgetha matũũre nyũmba-inĩ yaku theru, nacio cioneki ciao ũtuĩke wa gũcikinyanĩria. Na twahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ watũigua, na nĩ waigua ihoya o rĩrĩa o mũndũ atumũra kanua ambararie mbere yaku Mwathani, na tondũ nĩ twahoya ihoya rĩa ngwatanĩro, nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ watũigua na nĩ ũkũmeka wega. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you. Wale wangetaka kwenda youth service, it is still continuing. Thank you. Wana youth, may God's favor locate you in whatever you do. Inyandumaga kũu gĩthomo-inĩ, inyandumaga kwĩ maũndũ ma thĩno, inyandumaga kũrĩ mũndũ ũngĩ, inyaumaga kũrĩ Jesũ. Mũthuri ũngĩenda hinya eterera Jesũ, nawe mũtumia eterera Mwathani, nawe mwanake ona mũirĩtu eterera Jesũ ena hinya. Rutogota ũmbũkage o ta nderi, ũthiage na ndũnoge, ũmbũkage o ta nderi. Kahinda ga kũgoca Ngai na nyĩmbo twambĩrĩrio nĩ church choir. Elder Jaga will be the next. Karibuni tafadhali. Choma naomba usisaidie. Majaribu ni mengi moto unaochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie.
kazi chini, takwenda naweko mbinguni, nako nitamtukuza
sana. Elder Jaga Kaidri. Bwana sifiwe. Mwathani agocwo. Ngwenda kuina nyimbo iria nguru nigetha itikae gukua ona koririganirire. Bwana sifiwe. Chariai Mwathani higwe rĩagĩoneka, higwe onĩo njagĩrĩru na theru, waigua wa Jesu mũthĩ, tiga kũmia ngoro nĩ mehia, wĩcirie wĩcirie nĩkĩo wete Ngai ciothe iria wĩnacio ona iria wendaga, onawe mwene inyuothe mũrĩa Ngai, koguo cokerera Ngai, tiga ngajokiuga nĩwe hĩtanama, nĩwĩhagio tekũmenyo gwĩka atĩa, wehĩtĩra Ngai na itherũ nĩũkarĩra, ũkarĩra no ũgirĩke, wĩcirie wĩcirie nĩkĩo hete Ngai ciothe iria wĩnacio ona iria wendaga, onawe mwene inyuothe mũrĩa Ngai, koguo cokerera kĩra Mwathani rĩu ndĩndetĩkia, ndĩnderira mehia njohera, ndatũraga mehia-inĩ no ndiamenyaga atĩ Jesu nĩũhonokanagia, wĩcirie wĩcirie nĩkĩo hete Ngai ciothe iria wĩnacio ona iria wendaga, onawe mwene inyuothe mũrĩa Ngai, koguo cokerera Ngai nĩ mwatha, nĩ ũrĩkũ ũrĩtungatagĩra, monene mega wĩcũranie ngoro-inĩ, niĩ hakwa mwene ona mũciĩ wakwa ndĩtungatagĩra Ngai, wĩcirie nĩkĩo hete Ngai ciothe iria wĩnacio ona iria wendaga, onawe mwene inyuothe mũrĩa Ngai,
koguo cokerera Ngai. Wonderful, wonderful. Eroda no tuire okirite Sunday. Wena nyimbo thaka ũguo. To appreciate kwaya na goja kidogo. Kwaya na Eroda. Tuwapigie makofi. And another one. And a good one. You are the best of all. Tarahura ndamenya haria ngukunyitukiria. Tahura tucokera ringi tuwapigie makofi. And another one. And a good one. You are the best of all. Thank you very much. Tumetumwa na Mwokozi, twendeni tukahubiri. Tuwatangazie watu Injili wapate kuokolewa. Joni Bwana asema Joni kwangu wanangu. Asema Bwana asema Joni muokolewe. Furaha kule mbinguni mmoja akiokoka. Malaika pia wanaimba hosana hosana, oh haleluya. Joni Bwana asema Joni kwangu wanangu. Asema Bwana asema Joni wana Jorodani. Tutongoragio ni Elder Mrs. Mwangi. Mawekoma kuengai keganya mono Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ngatho magegania na ndũrĩagania nenie. Ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ daima hinda mothe nũguo nĩguo njũĩ. Wĩitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno na igongona itheru, na nawe nĩnjĩtĩrĩire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ. Ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ũngĩkwĩria ũkatũhera na ũkariganĩrwo. Ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ daima hinda mothe ũguo nĩguo njũĩ. Wĩitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno na igongona itheru, na nawe nĩnjĩtĩrĩire
ukanyitĩra ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe jetereire gatũrũme kangai. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Mũtikĩrũgame tũkĩine kĩgoco. Mwathani agocwo. Rekei twanjĩrĩrie kũhũra hĩ. Tino kanake, toke nacho de oiro, grite todo fuera, gaida mondo, o fuera no puede ser,
motheru maigene motheru na kwaya matigete maũndũ manene matigete motheru marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu maigene ahotaga maigene ahotaga maigene ahotaga maigene ahotaga kanitha tũtigire maũndũ manene tũtigire mothe tũrogera Jesu tũrogera Jesu tũrogera Jesu tũrogera Jesu tũrogera Jesu tugene mũnene tugene mũnene tugene mũnene tugene mũnene twambararia Jesu twambararia Jesu twambararia Jesu twambararia Jesu tugene ahotaga tugene ahotaga tugene ahotaga tugene ahotaga hallelujah Hallelujah. amen. Thank you, Jordan. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani, na ndĩ o mwega. Kristo ona Ngai nĩ ahonoketie akamenyerera akanjĩka wega. Rĩĩtwa rĩakwa tagwo Elda Macharia wa Gĩcũhĩ, na gĩkeno na kũnyiha mũno ndĩmũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ambe ndĩmũnyite ũgeni inyuothe arĩa mwĩkinyĩtie na arĩa maraigua sauti ĩno. O harĩa ũrĩ, ũngĩkorwo wĩna ngingo ĩraruta wĩra, a functional neck, ũgarũrũke mwena ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, ona thutha ũrore ũcio, ũkamenya nũũ mũriganĩtie nake. Nĩ wega ũkamenyaga nũũ mũriganĩtie nake, nĩgetha ona ũngĩũrio agwĩkĩrĩte kala ĩrĩkũ, no uge nĩ ya rendi. No athuri matimenyaga kala mũno, aunore tarĩ ya black kana tarĩ ya blue. Nĩ wamũrora? Ndũkĩmwĩre karibu sana. Asanti sana, thank you. Nĩ kwenda kũnyita ũgeni ona andũ arĩa othe matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ tũrĩ na ageni aingĩ arĩa mokĩte Katasea, hihi mũmemba witũ gwĩtwo Nelson. Ageni aku ndũkĩmarũgamie meke ũguo. Ageni wote waliokuja kwa niaba ya Nelson wasimame. Asanti sana, tuwapigie makofi. Asanti sana wakiongozwa na Elda kutoka pahali mbali huko Ngong. Asanti sana, tutapata fursa ya kusalimiana pale mwisho wa ibada. Kũrĩ na ageni angĩ hihi tiga acio Nelson mangĩkorwo matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, onao no twende. Yes, twĩna ũmwe harĩa na ũngĩ na hau thutha. Andũ acio nĩ mageithio nĩ deacons na maheo kĩheo kĩrĩa tũheaga ageni aitũ. Deacons ndiramuona mũhiũkĩte, mũtikambe gũikara thĩ ageni aitũ. Ona Nelson make sure nĩ maheo kĩndũ kĩrĩa tũheaga ageni aitũ. Asanti sana, na nĩ wega nĩ gũtũgenera. Mũngĩkorwo mũrĩ gũkũ nĩgetha thomage hamwe na inyuĩ, mũigue mũrĩ karibu sana. No tondũ nĩ njũĩ aingĩ aitũ kũrĩa tũthomaga, tũkũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, mũgĩcoka kwanyu na mũthiĩ na wega. Tuwapigie makofi tena. Tũrĩ na ageni angĩ maumĩte mwena wa Nairobi, courtesy of Nairobi Institute of Business Studies ĩrĩa yũĩkaine ta NIBS. Nĩ ngũgwĩta nawe nĩgetha harĩa tũkwarĩria ũgeithie andũ na ũtũmenyithie. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ. Mũrĩ andũ a bata ona inyuĩ na no tũmwendete, tũrathimwo hamwe tũgĩthiĩ na mbere na service. Mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Trufena Wakaba, no ũmwe wa timu ĩyo ndĩrauga yumĩte Nairobi. Karibu sana Auntie Trufena, nĩguo ĩkaine aumĩte kũu Nairobi na nĩ counselor. Niwe ũgũtũrehera ndũmĩrĩri ya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ
Reke tumukaribishe na makofi. Asante sana. Thank you. Group ĩrĩa ĩratongorio mũthĩ nĩ Jordan District na nĩ mwĩkĩte wega nĩ kwĩheana nĩgetha tutungatĩre Ngai. Nĩtwamũra appreciate ithuothe ta kanitha, tuwapigie makofi tafadhali. Naguo mũthenya wa Sunday tugatongorio nĩ district ya Macedonia. District ya Macedonia nayo ĩtongoragio nĩ Elder Elizabeth Gimoa Moshe. Meharĩrie na mebange wega. District fellowships ciana ta ũũ mũthenya wa Wednesday district ya Shalom mũgacemania Shalom Grounds thaa 11. Nayo district ya Neema magacemania kwa Jane Wanjiru kũrĩa Nyana Plaza top floor thaa 11. Na district ya Neema members othe nĩ mũrorio mũcemanie twarĩkia service. District ya Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10. Na onao members ya Macedonia ni marorio ni elder wao macemanie after this service. Muthenya wa Thursday district ya Emmanuel magathie muciĩ kwa Elder Mrs Mureithi kuria Gaturĩrĩ na members othe magacemania harĩa Samkem nigetha mahote gũtwarana marĩ hamwe thaa 10:30. Muthenya wa Wetano Ebenezer district magathie kwa Ann Mumbi kuria Railway Quarters opposite Sirius Board Building kwambĩrĩria thaa 11 gĩtigia quarter. Utugi magathie kwa Mr and Mrs Stanley Nyanja kuria gĩa Kairũ opposite Mukema Building thaa 11 igĩtigia quarter. Jerusalem magathie muciĩ kwa Isaac John harĩa opposite Thailand Hotel kwambĩrĩria thaa 10:30. Jordan district magathie kwa Mr and Mrs Andegwa along Kawangware Road thaa 11 igĩtigia quarter. Peniel magathie muciĩ kwa Mr and Mrs Muteithia Jamaica thaa 11 igĩtigia quarter. Baraka magakorwo gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Shunem magakorwo kwa youth hall 4:45 p.m. na Otumaini magathie AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. District ya Bethlehem magakorwo Ibis 2 Hotel nĩrĩo magakorwo na mahoya mao kuo na macoke makorwo na AGM ya welfare. Koguo nĩ mũmenye Bethlehem district mugakorwo Ibis 2 Hotel kwambĩrĩria thaa 10:30 4:15 p.m. Nĩrĩa macio mangĩ nĩ atĩ AA group session nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday July 2nd kũrĩa Youth Hall 4:45 p.m. All men nĩ mararirikania atĩ kũrĩ gakorwo na kĩrĩrĩmbĩ juma ya mweri 5 nĩyo juma ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Athuri othe anake othe maririkane magoka nigetha tukagĩa na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na kũrĩanĩra. Nĩ tũroria atimia aitũ sisters aitũ othe makaririkania athuri brother son atĩ mũthenya ũcio nĩ witũ magoka. Nĩ mũraririkania atĩ LCC meeting nĩ gakorwo kuo mũthenya wa Sunday after Kikuyu service. Deacons, group leaders and elders take note of that. Nĩtũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na moderatorial visit ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ mũthenya wa mweri 19 kwambĩrĩria thaa 8. Tũramenyithio kana tukamenyithia elders othe, deacons, deaconesses, group leaders nigetha makahota kwĩkinyia mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa moderatorial visit mweri 19 kwambĩrĩria thaa 8 o gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Please avail yourself and ensure that leaders from your congregation attend without fail. Dr. Mumenyithia atĩ there will be a training session. Nĩgũgakorwo na training session ya arĩa othe meyandĩkithirie in music ministry at the district level. Na training hiyo ĩgakorwo Saturday ya mweri 12 kana 12th July kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko o gũkũ kanitha-inĩ. All those who registered in music ministry, take note that there will be a training session and then followed by the commissioning afterwards. Date 12th July starting at 10 a.m. Then arianĩrĩra riumĩte Ministry of Health and County Government of Nyeri, Department of Medical Services and Public Health.
nĩ maramenyithia atĩ andũ nĩ ũndũ wa kũingĩha gwa ciana iria itahetwo njanjo cia mĩrimũ ta measles kana typhoid, atĩ nĩ kũratũma kũgĩe na outbreak ya mĩrimũ ĩyo, na kwoguo nĩ maramenyithia andũ atĩ nĩ gũkoretwo na outbreaks icio cikĩcokera maita maingĩ in several parts of the country, including ona gũkũ gwitũ Nyeri County. And for that reason, nigetha kũnyihia nĩonekere kana maũndũ macio kũhanĩka, nĩ gũkorwo na vaccination drive, kana department iyo nĩ bangĩte gũgakorwo na national public health in partnership with National Vaccines and Immunization Program. They will be conducting a countrywide integrated measles, rubella and typhoid conjugate campaign. Date 4th July to 13th July. Njanjo ici iriheanagirwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia private na imwe ciria cia misheni, macukuru-inĩ, ECDs, daycare centers, ona temporary fixed sites iria igũkorwo cirĩ kũu gwitũ matũũra-inĩ. Makatumenyithia atĩ ciana iria irĩ gatagatĩ ka 9 to 59 months nĩ igũkorwo ikĩheo njanjo ya measles rubella vaccine, na cio ciana iria cirĩ na mĩaka 9 all the way to 14 nĩ makũheo typhoid conjugate vaccine. Koguo andũ nĩ maramenyithio arĩa makorwo na ciana icio mĩciĩ-inĩ itũ, tũkorwo tũkĩmenya drive ĩyo nĩ gũkorwo kuo na andũ makorio meyumĩrie nĩgetha ciana icio iheo njanjo. Vaccinate to protect. Let us safeguard our children's health and secure a disaster-free future. Ciana iria cirĩ thĩ wa mĩaka 5, aciari ao kana arori ao nĩ marorio magakorwo na kabuku karĩa getwo Mother and Child booklet magĩthiĩ kũheo njanjo icio. Please take note of that. Nĩngwenda gwĩta finance chair etagwo Elder Catherine Wambũgũ nĩgetha ake aturehere message ĩrĩa arĩ nayo kuma session office. ICT nĩ ũgwĩkĩrĩra finance chair mbica iria tũgwĩkĩrĩte akiheana message yake. Bwana asifiwe. Amen. Geithio ro uguo. Roro cio wi hau muriganiti kana anjoera guoko iguru reke tugeithanie uguo. Nĩ ũndũ wa Jehova tondũ nĩ atukinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Catherine Wambũgũ. Mathaa maya nĩ honokete ngendwo nĩ Kristo na akandehe nyũmba-inĩ yake niĩ nawe nĩguo tũmũtungatĩre rĩu twĩna hinya ona rĩu twĩ muoyo. Ndũmĩtwo on behalf ya Succession na parish ya kanitha ya Karatina tũrĩ ithuothe niĩ nawe nĩ ithuĩ tũrĩ a Karatina parish tũkĩenda kũmũ invite mweri 3 August 2025 twĩna harambĩ ya kũrĩkia nyũmba ya mũtungatĩri atĩ nĩguo mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo na ũrĩa ũngĩ ũgoka agakoragwo akiuma handũ hega na nĩguo akĩheana message ya Ngai akoragwo nake nĩ araigua aikarĩte harĩa hagĩrĩire. Koguo nĩ tũrakũ invite we tabora ũrĩa ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩwe guest of honor mweri 3 wa kanana. Ndĩrenda wĩre ũcio mũriganĩtie please mwĩre nĩwe guest of honor mweri 3 wa kanana. Niwe tureta niguo tuhote after phase 1 ni urona nyumba yoria ihana na ni ukoretwo nawe ukimione giakwo koguo we ni wogakorwo wi mugeni witu mweri 3 na please kiria Ngai egukuhe ona kiria egukuongerera kuma ndagika ino to ni egukuongerera ukahota guka muthenya ucio ugatwika wa gutunyitirira andu othe ni mara invitewo matwike the guests of honor na ũngĩenda gũtuĩka nginya a special guest nĩguo ũtũteithĩrĩrie wĩra ũcio no tũgũcokia ngatho na nĩ nyendaga kũria nĩ njega kana tũmĩrũgamĩrie o hau. Mwathani agocwo. Nĩ njega he mũndũ itarona taranjarĩria na nĩ mũrata wakwa nyũmba ĩyo nĩ njega tũthiĩ na mbere ithe ndũgũtuĩka mũgeni witũ. Thank you for that. Na Ngai akũrathime na kuongerere nyingĩ na tondũ nĩ etĩkĩra gũ smile agetĩkĩra gũtuĩka one of the guests. Hena wĩra mũingĩ ũrarutwo ũgũkorwo ũkĩrutwo after tuona mbeca tondũ wĩra ũcio warũgamire mbeca iria twethire district-inĩ ciathira na nĩ tũrenda tũrĩkie nĩguo mũtungatĩri akorwo arĩ within the compound akahotakaga
nginya kuoneka maita maingi ni kurekirwo ceiling na we have the details no ni igucoka ciikirwo ni irionanagio ni turenda curtain hari mundu ngirutira na uge ni egutwikirira curtain nyumba iyo hari ungirutira atuhe mihuko 10 ya thimiti hari ungirutira atugurire carton 10 cia tiles hari ungirutira tondu no turekera kabro auge wira ucio no arute hari ungirutira atwakire ite ni tuere mathondekaga furniture ni turenda ginya ite tutire thani kombe ni cia 1984 nirio imwe ciaguritwo koguo no ona thufuria iria ciari cia cucu ni hura huri kuwe koguo muthenya ucio ni ndirenda kumu request ndirenda kuoya time nene na ni thengio muno ni undu wa chena registrar kunjitikiria nugame na we wi wa bata. Bwana asifiwe. Ira ucio ngi wi wa bata na nikio tukanyitanira mweri 3 ni undu wa nie nawe tugithondeka nyumba iyo ya mutungatiri na ngoro citu nacio ituike cia kuiganira na tutuike akurathimwo. God bless you all. Amen. Tumpigie makofi tafadhali. Atukitikia ati tukanyitanira uhoro-ini ucio. Bwana Alan Jenga uka ndagika 3 tu tafadhali. Thank you muno elders na ashirika kanitha uyu wa PCA Karatina muriega. Mwathani agocwo. Nina ni ndi mwega ritwa ni Alan Jenga kuma kuria Nibs Technical College ndi mwalimu na ndigukite ndi nyiki twina Nancy haria na ni tuma na uri okuheanaga kiugo kuria youth service etagwo Pius no akorwo atari haha tukurehete muhunjia wa kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi. Aingi anyu mwana njigua ona kana mwana anyona TV ni ngerio horo wa githomo na no ngwenda kugweta maundu meri kana matatu makonie githomo tondu ndi mwalimu na ko ndi muteti ni ingiahoya kura. Hey cousins. Nice. Riu ri uhoro wa githomo na muno ngiariria ciari aria nini mari guku kanitha-ini ni ngugite githomo-ini gia githungu ati ni wega aciari acia nini mari na ciana iria iri kuria primary school iria roikaine ta primary school na riu iretwo comprehensive school grade 1 all the way to grade 7 grade 6 na ciana icio igacoka ikaingira junior school. Ndoiga ni hari bata tondu githomo kiria turathoma riu ni githomo kiria ciana citu irathoma ni kigarurukite kuringana na githomo kiria kirari hau mbere na mwana ni arendwo atue matua ari grade 9 ati ino niyo career iria nie ngwenda guthoma na ndimwire aciari uhoro ucio hana ati murutwo oiga nie pathway yakwa ni STEM until death do us part. Otoria mutungatiri akihikithania haha oiga no gikuo kingi matigithania mwana ucio agatigithanio ni gikuo ni career iyo koguo athie college gucagura career yake ndakoima pathway ya STEM ndakoima pathway ya social science ndakoima pathway ya arts and sports na koguo muciari ungiaga gukorwo twaranite na mwana waku wega ri ukamumenya no kaerewa ni mwana wa muthemba uriku ri gugikinyia grade 9 na thure career iria atari o mwito wake kana abilities na personality yake igi support mwana ucio agutura acomplainaga. Mungimenya ingi aitu ona tugithie university gutiri mundu wamenyaga athie gwika atia ona akirikia tuokire kwimenya twarikia riu ni hindi utherukagirwo wega no mwana uyu arendwo athure ari grade 9 na subject combinations iria oya angioka Nibs oige nie ndiendaga guthoma giki ndendaga guthoma journalism subject combination ni kamugiria wa muico haha ni turi na aciari mena arutwo marikitie high school nie ne ndimuthaithaga ati mwana ona ngikorwo ndahotire kuingira university ucio tiguo muico wake na ithuĩ turi aciari ni twagirirwo gwitikia ati karatathi ga form 4 tiko kadeterminaga destiny ya mwana waku tondu kiu no kigerio gikagwo thikũ ciganona na tutingiuga ũguo nĩguo mwana hana. Ekei tuhe anake aya itu na iretu aya itu kanya
na nigetha mathie na mbere na githomo. Uyo neo ikoragwo iri message itu NIBS Technical College. Na njuge atiriri, muhunjia wa umuthi is a counselor, is one of our senior counselors at NIBS Technical College. Why? As a college, nitwitikitie ati arutwo aria marathoma umuthi uyu ni mari na challenges nyingi muno, imwe iria psychological na ikugiria murutwo ahote ku understand githomo na njira iria yagiriire. Tukerutira as a learning institution, as NIBS, we walk with them this journey, tondu ti rugendo ruhuthu. Na kwoguo muciari wi haha tiga kuiga mwanake ucio mucii. Nigukorwo haria nja, nigukorwo na turatathi twitu, no ngutaririe makiria ni tondu wa mathaa. No eo ndaunjitikirie njurio kiuria kimwe. Riria ngwiroragira haha na ni nyendaga kwirorera muno riria ndathie kanitha. Nie ndi member wa Presbyterian Church kuria Kenyatta Road. Riria kwaya yokira ri, ni ndona arume 5 versus arume 6 versus atumia 16. District iria yuma kuo muthi yuma na arume eri no mweno wa kwaya kwoguo ni ndamutara maita meri. The rest were women. Ekei ta kanitha tutige kuiganira riria ciana citu cia arume irora, na tukona ni kwagiriire, na tukona undu ucio ndwagirirwo ni kwario, na tukona ni undu wa kawaida. Miaka guka twaga kwirora, mwana wa mundu murume arithiaga kuonwo na kuu. Anake acio ngithiururuka na guku maihurite na guku no matingiuka nyumba ya Ngai, matiguthie cukuru na matiri undu makwenda gwika. Ekei otoria Joshua igire, nie na nyumba yakwa yothe turitungatagira Ngai, acirika a guku. Ekei ithue na anake aitu tutungatire Ngai. Uririkane rwimbo ruria tuinaga ati arume metagwo ituge matire maundu, na ituge ni ici itirite nyumba eno, ituge icio gutiri, na kwoguo maundu ni megutirika ringi. Kwoguo arume aria twi haha tunyitanire tuine atiriri, atumia metagwo ituge matire maundu. Arume na ruru rutikainwo ni andu angi, arume aria me mwena uto niguo ndona arume tuinire atumia to nio tutigeire mari ituge. Uhoro ucio ni wama? No atumia mutikarie na mutigatheke. Arume uhoro ucio ni wama ati atumia nio matwikite ituge? Angikorwo district iria yaina haha arume ni eriri, ni ituge iriku? Thank you. Kwoguo rwimbo ru rugarurwo tugage atumia riu nio ituge, na ithu arume tukinyitirirwo na twitikire kunyitirirwo tuteguturwo. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ngirikia biu ndina rianira nguritwo concern igite na arutani a church school ni undu wa twana turia tunini tuthomithagirio kuria Guildhall, gugatuika ati aciari matwana twana maratutiga kou magaikara amwe na magathie cuguri ingi taoni, magathia gwethwo kinya na kou taoni mundu agire mwana wake. Tafadhali kiria ni kirathi twana twarikia guthomithio ugoka ugakoya mukainuka, no iria ti iria etagwo ti daycare itiguo. Ciana ciathomithio ikirika mundu akauma na gake, tiga kwamba guthie cuguri. Muwe mundu gwitwo Kiige uria wendaga kuiga kiria mathira wega, family yake ni magomeirwo ni bill ya thibitari kuhitukira mami wao akoretwo ari murwaru, mena bill ya 500,000 na ni atwitite ta kanitha tumuteithiririe kuhurana na bill iyo. Harambe ni ya muthenya wa umuthi thaa 7 kwao kuria kia mabara Karebu. Kwoguo mundu wi Kiige na no ende kumuteithiriria no arehe uteithio haria hari secretary twarikia nigetha tucitumane kuu kwao Kiige, nyina wao ahone nake Kiige athie na mbere na gwika atia. God bless you so much na mugie na wiki njega. Thank you Elda. Riu tuguthie guthomerwo kiugo kia Ngai. Ithoma ria mbere ri kuma gucokerithia Maathani 6 kamuhari ka 7 nginya 9 ni ani Mumbi. Ria keri ni Luka 7:11 nginya 17 ni Mrs. Gacheru. Karibuni. Mwathani agocwo. Tuguthoma ithoma ria mbere kuma gucokerithia Maathani 6 na ngurutia
mũgwanja nginyie kenda. Njĩtagwo Mũmbi, rekei tũtwarane hamwe. Na ũmarute ciana ciaku na kĩo na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩiniĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, na rĩrĩa ũkĩrĩte. No ũmohagĩrĩre guoko gwaku, nĩkĩo matuĩkage kĩmenyithia marĩ ho. Ona ũmekagĩre thithi waku, nĩguo matuĩkage kĩririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. Ningĩ ũmandĩke hingũro-inĩ cia nyũmba yaku, ona ihingo-inĩ ciaku. Mwathani arathime kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Siriaka wa Itherero Agacerũ. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Tũgũthoma mbuku ya kerĩ, Luka 7 kũrutia 11 nginya 17. Kei tũtwarane. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda inyinyi rĩathira, agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini. Nao arutwo ake magĩthiĩ nake, ona andũ a kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu, nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo arutwo itũũra, na arĩ wa mũmwe, nake nyina arĩ wa ndigwa. Na andũ aingĩ a itũũra rĩu maarĩ hamwe nake. Na rĩrĩ, Mwathani amuona, akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũrĩra. Agĩthengerera hakuhĩ, akĩhutia gĩtanda, nao akui akĩo makĩrũgama. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, kamwana gaka, nĩ ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio warĩ mũkuũ agĩũkĩra, agĩitĩka kwaria. Nake Jesũ akĩmũnengera nyina, nao othe makĩgwatwo nĩ guoya, magĩkumia Ngai, makiuga atĩrĩ, kaĩ gwitũ nĩ gũkirĩte mũnabii mũnene. Ona makiuga atĩrĩ, Ngai nĩacokereire andũ ake. Nayo ngumo ĩyo yake ĩgĩtambũka Judea guothe, ona ng'ongo-inĩ ciothe iria ciarĩ hakuhĩ na kũu. Injiri iendelee. Thank you. Twathomerwo wega. Washirika tusimame. Tuine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. Rwĩmbo namba 296 iria njerũ na iria ngũrũ 231. Tuine stanza 1 na chorus na stanza 4. Nĩkũndongoria Mwathani, na niĩ nĩngũkena mũno. Harĩa hothe ndĩthiaga, Jesũ rĩndongoragia. Nĩwatongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte.
gwaku ũnyitĩte nĩguo gĩtwarana nawe Mwathani Ngai tũhoe twagũcokeria ngatho Baba. Thengio nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku, ona thengio kinya nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda ga gũkorwo nyũmba yaku. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, Mwathani, tũkĩenda ũtwarĩrie. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩaragia mĩtũrĩre-inĩ itũ, na rĩu Baba nĩ twahoya kiugo kĩrĩa tũkũigua kĩrĩa we mwene ũharĩrĩirie kĩarie thĩinĩ witũ, ona gĩtũre kĩarĩtie. Ndahoera arĩa othe marathikĩrĩria, na nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩo. Ona ningĩ Mwathani nĩ ndahoya njarie maũndũ maku we mwene na ndikarie maũndũ mangĩ. Ndakũhoya Mwathani ũndongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Trufena Wangari wa Kaba. Na gũkũ nĩ gwitũ, niĩ nyumĩte Nyĩrĩ, nyumĩte haha Kĩanda, ona nĩkuo nyumanire tondũ nĩ ndĩrokĩte ũguo nĩgetha ngerere mũciĩ, ndakiumana na mũciĩ ndagĩũka. Na kũrĩa mwena wa Othaya handũ hetagwo Gacatha, ũtanakinya Othaya. Ona gũkũ Karatina no gwitũ tondũ my mom aumĩte haha Ndima-inĩ. Koguo nyumire mũciĩ na ndacoka o mũciĩ. Ngoragwo ndĩ mũtaarani kana counselor thĩinĩ wa cukuru wa Nibs Technical College. Andũ arĩa matũreheire ciana kũu hihi manakwĩra ũhoro wa counselors kana ũhoro wakwa, na arĩa ningĩ hihi twaneta nginya aciari tondũ rĩmwe nĩ tuonaga mathĩna ma ciana nĩ mathiaga ũguo makahutia aciari tũkameta. Ona ningĩ nĩ ngoragwo ndĩ counselor wa Kameme FM, andũ arĩa mathikagĩrĩria Kameme Wednesday kuma thaa 11 nginya thinacara. Angĩkorwo nĩ ũiguaga Gathaia Dennis agĩthoma ciũria, na imwe nĩ ikoragwo ciĩ nditũ mũno, ũcio ũcokagia nĩ niĩ na andũ manjũĩ mũno ta Aunty Trufena. Andũ nĩ maugaga Trufena nĩ iritũ, no ũngĩkĩigua nĩ iritũ no ũkĩnjĩte aunty kana ũnjĩte tata. Mwathani agocwo. Rĩtwa aunty nĩ rĩa counselor ũrĩa ũthikagĩrĩria. Na tene andũ arĩa moĩ Gĩkũyũ, airĩtu nĩ matwaragwo kwa matatawe magatarwo, ĩtiguo. No Ngai nĩ andathimĩte tondũ niĩ ngĩtaraga athuri na atumia na andũ anini. Kĩbindi kĩu gĩa Kameme gĩkoragwo mũno kĩrongoreirie andũ anini arĩa moĩkaine ta Gen Z. Makĩria macio mothe nĩ honokete, Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. O mũthenya o kĩroko nĩ ndĩmwĩraga ndongorie na amenyerere, na ngamenya ona angĩkorwo nĩ njĩkĩte psychology ya gũtarana, nĩ ndĩmwĩraga ahe ũtaro wake tondũ we nĩwe mũũgĩ ona makĩria. Mwathani agocwo. Tũgĩcoka kiugo-inĩ, ũmũthĩ nĩ twathoma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani kuma chapter 6 kwambĩrĩria 7 nginya 9. Na nĩ tũrona ũngĩthoma hau mbere nĩ ũkuona nĩ Musa werire Israelites kana andũ a Israeli mwĩrute gũthomithagia ciana cianyu na mũmathomithagie mũno ũhoro wa mawatho ma Ngai, na akĩmera atĩrĩrĩ, mũtanakoma rĩ, mũkaragĩria ciana cianyu na mũkamahe watho wa Ngai. Na agĩcoka akiuga ona ningĩ mũgĩthiĩ na njĩra mũkaragĩria ciana cianyu na mũkamera mawatho ma Ngai. Rĩu ũhoro ũcio ũgatũrehe thĩinĩ wa topic ya ũmũthĩ, ũhoro wa kũrera, na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tondũ no nemwo nĩ kwaria ta mũtungatĩri, nemwo nĩ kũhunjia tondũ niĩ njũĩ gũtarana. Mwathani agocwo. Koguo mũkĩnjĩtĩkĩria ndĩmũtare nĩguo. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Musa aragĩria aciari rĩ, ũndũ ũmwe nĩ ũratũruta atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa kũrora mwana waku rĩ, nĩ ũigĩrĩrĩku waku we, ti wa mwarimũ, ti wa mũirĩtu wa wĩra, no nĩ waku we. Na nĩkĩo Ngai ainsistaga every time, kila pahali, tondũ ona nĩ acokete akauga atĩrĩrĩ, ona nginya mĩrango-inĩ yanyu mwandĩke mawatho makwa. Koguo nĩ kwĩrwo tũrerwo atĩrĩrĩ, o hingo ciothe tũikarage na ciana citũ na tũikare tũgĩciaragĩria. No rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa maica mahana, aciari aingĩ nĩ matigĩire ũreri andũ angĩ. Ũkona rĩngĩ nĩ ũratigĩra mũirĩtu wa wĩra mũno kana ũgagĩtigĩra mwarimũ, ona ũgagĩtigĩra mwarimũ wa Sunday school. Ndwakĩigua kũrĩa aciari mathiaga magathiĩ nginya ciana ciao
cicaragio tondu ni mathire guku Karatina o guku turi ni ndaigua rianirira riu koguo ri ukona ciana ni iratigirwo andu angi cimarere no tiwe uhana ta muciari. Kuri ureri muru utari mwega na ningi ri tiga kurera mwana uria ithuĩ twari tondu hindi ĩyo ithuĩ twarereirwo icagi-inĩ na kwari miaka mingi muno mithiru. Rera mwana kuringana na riu nigetha uhote guikara game-inĩ tondu wamurera kuringana na hindi iyo ukwambiriria gukora ndurahota gukinyira mwana waku tondu ona oni acanuku. Ithuĩ tutiarerirwo na thimu guoko ciana cia Nairobi ciragwo meria irio kana gutunye thimu. Ithuĩ tutiawe thimu koguo ungigeria kurera mwana uria we warerirwo ri hihi no uhitie tondu ona technology ikuo ona mwana waku ndakiri ni umutwara twarite kirathi kingi. Na riu ri gukiri aciari angi nao magicenjanagia mbeca na ureri. Ringi ndurahota kuona mwana waku wega kana we ni urutaga wira kunene na mwana koguo hindi ria wamuona ugakimuhe mbeca ukamwira thina ku wikenie koguo mbeca igatuika nicio ireka ureri. Ona ningi kuri aciari makoragwo na ciana ona tutu tunini ugakorwo ati kana kau urakahe kire giothe gakwenda gagathie supermarket gakarira ugakanengera agakwira nataka hii ndirenda giki ukahe mwana ugatunia mwana. Wona watunia mwana ucio uramuruta thiini wa thino andu matiheanaga ni kuheo mekaga atia maheagwo. Mwana ucio akura atuika teenager na atuika Gen Z wamwira aca agukuria niki giacenjia tondu turite wikite atia uhete. Na aciari acio nio maragita ciana ciao kababa na kamama na ni uraigwa makiuga ni ari tondu ona ni ndaciendaga na ndiarire. No wega gukimurera hihi uri utarerirwo na no wega tondu nona ni ukimuhete githomo ni aragithia akiri na iratu cukuru na ringi we wathiaga utari. No ningi tiga gutunururukia mwana tondu ndagika ya mwisho we ni ugacoka ku regret. Ni turamona kuria mokite ona nginya ciana nini. Undu uri ungi naguo ri wirute guthikagiriria mwana waku. Ni hindi iriku wanathikiriria mwana waku we utakwaria na njira nene ya guthikiriria mwana ri uthikiririe mwana waku hindi iri araria nginya hindi iri atararia tondu ona hindi iri atararia ri no araria. Kaingi na kaingi andu ni maugaga ciana ici nini tondu I'm also a child therapist. Ciana ici nini ati citikoragwo na stress no mwana akira miaka 2 mwana ucio akoragwo aingirite thingi ya stress. Na hihi ri nikio kiratuma wone mwana waku aneneha ni araririkana maundu mekikire mwana na aciari ingi moragia atiriri araririkana niki nari mwana tondu mwana ona undu ndariganagirwo ni undu wa age yake ndahotaga ku process koguo uigagwo thiini wa hakiri na psychology tuwitaga unconscious. No aneneha ri undu ucio ugakura riu akauririkana ugoka conscious na niyo itagwo na githungu trauma. Riu nikio raigwa ugakora mwana ndaraigwa kirathi ni ararema ni arora cukuru no wathie gwe counselor araririkana maundu mekikire tene no muciari ukaga koria atiri araririkana make kai mekikire gwake. Thikagiriria mwana hindi ria araria na hindi ria atararia na ngeheana ngerekano ya ciana nini nigetha njoke heane ngerekano ya mwana munene. Ni ati ni ndararagiria mwana ucio aracokire kumenyeka yari defilement case kana ni aripetwo ni muititu wake wao wa wira no era nyina ri erire nyina atiriri mam kuna mtu ananisubua anti ananisubua no nyina agiciria atiriri no uria ciana ithumbura cithumburagwo. Mwana ucio akiambiriria behavior ege yari very queer nginya muciari akinjira tarora mwana uto ni ndirona ena tumaundu na kuri undu ndiramenya ni atia. Riu mwana ndamwariria na icio nini nacio itiaragirio uroraga mwana uria araikara ukona uria arathaka ukona uria areiga ukamenya. Nino twacokire kumenya agereire through defilement kana kunyitwo kwa hinya ni muiritu. Ngiuria mami wa watiriri ni ari akwira ni aranjiraga anti anamsubua na tondu ciana uguo niguo ciaragia ri koguo ndungitindanira na ningi mwira ni ungioire ikinya ringi ria kumenya anakusubua aje kumanagia no muthi wirute guthikiriria mwana waku tondu ona hindi ria ahitukia ga statement kanini ga statement kau no gakorwo karani na maundu maingi
na tondu ciana nĩ very sensitive, ciana ikũroraga ũthiũ, ciana ici nini makũroraga maitho, na gagĩkwarĩria gakũroraga maitho nĩgetha konekana nĩ ũrenda kwarĩrio kana ndũrenda kwarĩrio. Na kaingĩ ũngĩkorwo wĩ mũrakaru nĩ ũnũtaga mwana nĩ akwehagĩrĩra. Mwana nĩ ta mũndũ mũgima nĩguo tũmoyaga ta psychologist, no magakorwo nĩ anini, koguo tũmatuaga o ta andũ mangĩhota kwĩ express. Hĩndĩ ĩngĩ narĩ ũngĩhũrĩrwo thimũ kĩroko gĩa tene nĩ mwana wĩ thĩinĩ wa college akĩnjĩra kũndũ ekora na arĩ wika na ndaramenya nĩ atĩa kũrathire, na kũringana na ũrĩa ndarĩirie nĩ ndakĩmwĩrire thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ wambe ũthimwo ũheo ndawa nĩgetha tũcoke twarie. Koguo rĩu nĩguo anjĩraga mathire gũkena na arata ao, akĩheo drugs, agĩthiĩ na akĩnyitwo kĩa hinya. No nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda twarĩrie aciari? Akĩnjĩra aca, nĩkĩ? Tondũ watani judge. Nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte statement iyo ya unani judge, watani judge. Na nĩ wa mĩaka 24, koguo angĩkorwo nĩ angania tondũ nĩ over 18, ndirĩ na rũtha rwa gwĩka atĩa rwa kuga. No nĩ ndacokire kwĩyũria atĩrĩrĩ, aciari a mũirĩtu ũyũ rĩ, ko nĩ aciari mamũthikagĩrĩria rĩ, ona mbere ya hũrĩre thimũ rĩ, angĩambire kũhũrĩra aciari. Hihi we rĩ, mwana waku angĩthiĩ na kuu acemanie na thĩna rĩ, nĩwe angĩamba kũhũrĩra ĩ, kana we ũngĩkorwo wĩ wa mũico? Kĩu nĩ kĩũria wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Na ũngĩenda nĩgetha mwana waku akwaragĩrie, tuĩka mũrata wake, na mũrata nĩ aiguaga. Kaingĩ tarĩu we mũrata waku, ona mũngĩcemania nake, hĩndĩ ĩrĩa na stress, nĩ ũmenyaga ũkamwĩra, ai no mũthĩ ndũrĩ mũkenu tondũ wĩ mũrata we. Watuĩka stranger na mwana waku, ndũrĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa mũkenu na rĩrĩa atarĩ mũkenu. Ũngĩtuĩka mũrata wa mwana waku atĩa, na kũingĩra thĩ yake, na kũmenya kĩrĩa endaga, na gũikara ũhanĩte o take, ona angĩkorwo wĩ mũciari, no ũgĩikarĩre gĩtĩ kĩa mũciari wega tondũ kĩrĩ o mũciari. Kwa njĩra nguhĩ nĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa mwana waku endaga okorwo nĩ twana tũtũ tũnini rĩ, menya rika rĩake. Angĩkorwo auma cukuru rĩ, ndũkamũrie homework ĩkũ, ũmũrie homework ĩkũ, mwĩrirwo atĩa nĩ mwarimũ, no ndũkanatigĩrĩre kĩũria kĩmwe atĩ wahana atĩa cukuru, nĩ atĩa ũgũkenirio ũmũthĩ, na nĩ atĩa ũkũrakaririo ũmũthĩ. Mwana nĩ agũkwarĩria, na hihi ambĩrĩria gũkwĩra magũthakaga na ng'ania, thikĩrĩria tondũ out of that ũndũ ũcio ũtara make sense, no ho kũruta ũkũruta sense. Teenagers nao rĩu mambatĩte nginya Gen Z ĩrĩa tũkoragwo nayo kũrĩa NIBS, nĩ makinyaga handũ makeherera aciari nĩ ũndũ wa age na confusion na nginya transition ya gũkiuma childhood to adulthood. No hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũbataire gũcaria mwana waku arĩ thĩinĩ wa gĩthĩna-inĩ kĩu nĩgetha ũmuoye ũmũige haha. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũbataire kũmenya arata ake mũno, nĩgetha ona angĩthiĩ na kuu ahĩngĩke nĩ ũkũmenya ena ng'ania na ena ng'ania. No aciari aingĩ matiendaga kũmenya arata a ciana icio tondũ maugaga niĩ ndirenda ũhoro wa arata. Arĩkoragwo nao no ndagakuonia. Ona angĩthiĩ na kuu athiĩ party acererwo, kaba ũyũ arata ake tondũ nĩ ũramenya no ũthiĩ ũmũrute hana, handũ hothiaga gũthitanga borithi ũkiugaga mwana wakwa ndaroneka. Ingĩra thĩinĩ wa the world of your child kana thĩ ya mwana nĩgetha ũmũmenye na ũmũ understand. No ngĩkwĩraga ũtuĩke mũrata wa mwana, ndinagĩkwĩra nawe ũtue mwana mũrata waku. Mwana no akwĩre maũndũ mothe ũhana ta mũciari, no akũhe stress ciake ciothe tondũ we wĩna hinya wa kũmanyita kana wa kũmaprocess. No we ndwagĩrĩirwo nĩ kũhe mwana stress ciaku. Ona angĩkorwo ũrona nĩ akinyirie kana nĩ akinyire age ihana ona. Tondũ wona wamũhe stress ciaku wĩ mũndũ mũgima rĩ, mwana ũcio nĩ ũmũ-abusaga, na abuse nĩ abuse. O ũrĩa gũkoragwo na verbal abuse, ĩyo nĩ abuse. O ũrĩa gũkoragwo na sexual abuse, ĩyo nĩ abuse, tondũ nĩ to ũnyitaga meciria make mĩgwate. Nĩ ta rĩrĩ, angĩkorwo hihi kĩhiko gĩaku kĩna thĩna, ũkona mwana waku rĩu ũkamenya no ũyũ ũngĩrutĩra stress, ũkamwĩraga mami wanyu ahana, baba wanyu ahana, mwana ũcio nĩ ũmũ-confusaga tondũ nĩ arigagwo niĩ ndĩ wao. Ũgathiĩ na kũu ũkamwĩraga ũrĩa ũhoro wa andũ anyu, ũrĩa cũwe atarĩ mwega, ũrĩa
tatawe matarega ukoya rumeno kanengera mwana ucio ndahotaga go process maundu macio ukikaigua wina stress tondu andu othe ni makona stress nginyanie caria murata wa rika riaku umuhe stress ciaku ucarie counselor kana uke kwi church leadership umahe mathina maku handu ha kuhe mwana reke mwana waku akure reke akure uri agirire ona angikorwo college tika kwambiriria kuga nyina mwana wakwa gutiri kindu tuhithanaga aca ambiriria gutuika muciari nowe make sure dana kuhitha maundu tondu wi muratawe haha ni ngwenda kwaria uhoro wa andu aria hihi nao makoragwo na marakara ukona mothe mararekereria ciana na kaingi na kaingi ri ni turakaraga no twara marakara maku kuri kiria gikurakaritie kana kuri mundu uri ukurakaritie handu ho matware kuri mwana ndarageria mwanake wa around 22 there na ranjiraga atiriri he maundu maingi muno ndirerirwo ni mam tondu ni ndirendaga kumenya kuria ndaumire na ni ndirendaga njire uhoro wa my dad no riu riria araheaga ndeto cia baba ri ni ndireyuririe kaba itangiramuririe ndiramuria niki na aranjira na nikio ndoka wabici ndamuria niki aranjira tondu ni aranjirire maundu maingi muno na ni ndirarigwo ni uria ngoma process riu ni ndiramutaragiria ngamwira atiriri ona mami wanyu ri ari ona stress riu koguo ri ni ta wahutia kironda wahana ta wakionoro riri kirendaga gwika atia kuhona no aranjira atiriri ndagi nini ni agireirwo ni kwira koguo no ngikona mwana nenehete mwana ucio ndanenehaga tondu no mwana mathani agocwo koguo ona ngikwiraga utuike murata wa mwana no ingikwira ona bado wimenyerere ningi ndugagituike murata wake muno kana utue mwana murata guo reke itumenye uria tukuhota gushare stress o tukireraga ri tondu ni turi era ino ya kuheaga ciana kila kindu hihi nigetha matuike closer na ithuiri ririkana mbeca citingigutua muciari mukinyaniru hindi ria uraheana cie theri hari mwana no gukorwo ho gwaku presence yaku hari mwana kiu ni kindu kimwe kia goro muno ona mwana angikorwo gutiri kindu uramuhe ndagika mwisho no aka appreciate ati mami akoragwo hau baba akoragwo hau hindi ria ndekaga atia ndareragwo na ringi hihi we ma stress mari okoragwo namo maumire o hau hagukorwo ati hihi he handu he ka gap gatigirio gatagati gaku na muciari waku na no ngwire riu ndugagatigire ciana ciaku na nigetha nacio ciana ciaku itigathi gwika atia gukaheana no na kuhana ro uguo ri ni tuikaraga thi ya moritu maingi koguo ni urabatara kurekereria mwana waku agerere stress iria igeragirwo muturire-ini ari o mwana munini nyanji hau ri angiko mwana waku ni athie na ku nierwo ti muthakari handu haume nyumba uthi ukore kana karia kamwira ri especially atumia mathani agocwo ri ugathi na kana gaku kanyitete uguo ati nyonia no ruwe na kana gaka kamwira ti muthaka ruwe na mwana mukambiriria gucokaniria ukambiriria kumuria niki ureka mwana ru we na mwana waku agithi na ku aheo bullying kana ekwo bullying tondu bullying no mukimui tigekorirwe ri physical ndugana tidio githie gucaririria the bully tiga akorirwo hihi ni ati hangirio kana ni ahurirwo no angikoni uhoro wa kwirwo ni muraihu muno tiga kuroka cukuru guthi kurora mwana waku ati tondu ni arariraga ikaria mwana waku thi umwire atiriri wirirwo wi muraihu tondu wi muraihu no umenyo na wero wi muraihu ri you are fearfully and wonderfully made mwana ucio ni uramuruta atiriri ati life ni koragwo na frustrations no ukamuhe ngoro nyumu nigetha etikire guikara ririkana ndungihariria thi ni undu wa mwana no uhariririe mwana ahote ku face thi nitwaiguithania tondu riu ri wakambiriria guthi hari kana gaka gaitura ri ucoka wambiriria guthie primary ri kuria athie ri ni urithi uguo gathie nginya kuria mwana waku araruta wira na githungu tugaga atiriri empower your child to face the world other than preparing the world for your child the dog mehota ona hindira marari na guku mandamano ndigwiciria he muciari ura mahete rutha no nuona no guthie marekire atia marathire riu koguo tiga kumu protect kuri ruo no muno ri mu empower nigetha ahote ku face ruo ru
Hari nao aciari angi mendaga mwana hane tao. Mwana hana tawe ona ungirora maitho na kiahana tawe, no ndukareke kiheo giake kihane giaku. Uria ndirenda kuga ni riri, no ukorwo hihi ri he undu wendaga gutuika ukiaga gutuika, hihi ukigwa kigeranio na ndwagituikire ndagitari uria wendaga. Riu ukauga atiriri, ni ona ndaga gutuika tondu ni nderiragĩria gukorwo na nguo cia ndagitari, mwana wakwa ni wogeka atia ugatuika. Riu ugakifrustrate mwana enda kothi ino ndurenda eke, mwana athie cukuru na ena talent ndurenda arute, uramiuraga kumiuraga nigetha mwana hane tawe. No ni gwenda gukwira atiriri na githungu, a child is not your extension. Wewe mundu we mwene wombirwo ni Ngai, nake mwana waku ni mundu nake kiumbe wombirwo ni ki? Ni Ngai. Ndukagerie kuhana toraringithania mwana no uria we utatuikire. Mwana ndangituika we na we ndungimutuika. Hihi ungirekereria mwana arute kiheo tondu o kila mundu ni akoragwo ahetwo uniqueness ni Ngai. Ungirekereria mwana waku arute kiheo kiu no gicoke gigukenie tondu ari exercise aga kiheo kiu ena gikeno kingi muno. Na nikio turaface mathina maingi tondu turatwara ciana university na college tukienda meke uria turenda. Kana ona pathways cio njenga kugaga pathways cia junior school turenda mwana o STEM na ndagirirwo ni kuoya STEM, agirirwo ni kuoya art and sports. Riu ukona kwina confusion nene. Tiga kuga ni wakwa reke njike nake uria ngwenda, ti waku ni wa Ngai. Wewe muramati, you are just a steward. Uthikiririe mwana umenye kiria arenda, we ukorwo hana ta consultant kana supervisor. Ninyonire githomo giki twina nginya andu marikitie kurera na ringi ni parents in row. No ni gwenda kuga atiriri gutiri stage muciari atamakaga ni undu wa mwana. My mom ni mukuru tondu no wa overeat something, no ni uiguaga akihura thimu akoria muri oega kuu ni kuraura na arauri horo wa Nairobi na nui Nairobi ona kungiura gututigikoragwo na migunda minene. Riu ukona ni aratuika very concerned. No na aciari acio nao ri ni aria riu nao mararora ciana ciao cikigia na micii. Na ni gwenda kuga atiriri, angikorwo Ngai ni akuhete chance iyo ya kuona tucucu twaku ri, ni gwenda urore ciana icio cia muruguo kana mutumia wa muruguo kana muiritu wa kuria kana muci wa kuria muiritu waku ahikite na gitio kiho. Ndugatuike nyabara wa nyumba ya muruguo na ni akwehereirie agithii. Undu uria mwega ri tuika ta consultant kana ta mutari wao ati ona mangiona thina ni maguka kuri we. Ureri nduthiraga ni mundu uthiraga. Na riu ri kuri angi nao makimakaga makauga ehe mwana wakwa ri ni akiguranire kana mwana wakwa ni ahikire no ndaikaraga ki wega. Ungikorwo ni uhete ni wa mahete space maria nini meikarie na magerere through muturire nawe na hihi ndwathiaga kumagiria matikaigue ruo rwa muturire ri ona magia na micii yao ri ciana icio ni ihotaga kwirugamia. Koguo ri no wega urekererie micii ya ciana ciaku ona wethereme o uguo watheremire. Ndiraririkana mutumia ungi uranjaririe ira wa itura ritu arambiririe kunjira uria mutumia wa murio ara frustrate murio na akauga ni muiritu uyu ri ni mwanake oni ni ndathomithirie ngithie mabuti riu mwana uyu wakwa riu nake mutumia uyu ni okire ona ndarekaga njari riu nani niguo ndiramwira atiriri oguo athomithirie murio ri no yona aciari aria ni mathomithirie mwari andu aya ni athomu ki eri na hindi rio kamona ta ciana ciaku utige kuga uyu wa nanja na muruguo hindi rio kaga kumatigithukanira no rio geka atia ugakena. Ngenda kurikia ri nituguthomete thiini wa ithoma ria keri thiini wa buku ya Luka 7:11-17 na nitukuonaga Jesu agithie itura ria Naini na tukona hena mutumia mwana wake akuire na riu athiaga kumuthika no mutumia ucio ari na ruo ruingi muno otore mundu akuirirwo ni mwana akoragwo na ruo rutangihota nginya kumenyeka uria ruhana. Na hindi ria athire ni athire na agikuhiriria Jesu akimuiguira tha muno na hena kamuhari Jesu amwirire atiriri tiga kurira. No Bible ikugaga atiriri ati Jesu akimuiguira tha akimwira tiga kurira kuonania atiriri
ati hindi ria uragiika ni ciana ciaku kana hindi ria ciana ciaku ithire njira ici na ciathie njira ici, Ngai ni akoragwo agikuiguira tha we mwene. No ungihota guthie kuhoera ciana ciaku ucitware mbere ya Ngai, Ngai no akugirie maithori. Na muno muno makiria ri, Ngai ni akoragwo akuhete ugi. O muciari ni akoragwo agairwo ugi ni Ngai wa gutara ciana ciake. Ugi atangihota kuheo ni counselor, atangihota kuheo ni mwarimu, aheagwo tu ni muciari. Na ugi ucio ungiuruta kanwa-ini gaku, hindi ria mwana waku agakura agakorwo ahana ta video, igakorwo ihana ta video iliukaga muturire-ini wake mahinda maingi. Na nikio we rimwe ni uririkanaga maundu maria muciari akwirire tene, kana ukaririkana uria baba guo kana mami wanyu akwirire hindi ria wari na thina ta ucio. Tondu kirira kia muciari gikoragwo kihana gold. Ungiaga kuhe kirira kiu mwana waku, gutire kundu kungi akaruta, tondu no Ngai ekirire we mwene. Koguo no gitwaragira ciana ciaku Ngai ri, we ni ura play part yaku ya mataro maria Ngai akuhete umwire. Ndio kana uramenya he ciugo wagirirwo ni kwira mwana waku na nowe tu nacio, hatire mundu ungi. Tondu na moka counseling ni ndimeraga atiriri, ndirenda waririe mwana waku, tondu ni menyaga he kiugo muciari akuruta na kiugo kiu ni ndingihota gukiruta tondu ndire muciari wa mwana ucio. Na hindi ria muciari ucio aruta ciugo icio, no iguaga ciana icio kiuga, hivyo madhe ameniambia ni ukweli. Uguo nderwo ni mami, no uguo nderwo ni baba, ni ma. Riu koguo ri, iraga ikara ona ukimahoyagira kana ukimatwaraga he Ngai ta mutumia uyu, ni ngwenda umenye ati ni wega muno muno guikara onawe ukimaheaga kirira, tondu kirira ni kia magegania. Undu uri ungi naguo ri, riu ngirikia ri, no utuika ndaiguire mwaria mwega ndarikagia ri mweri, no riu ni kurikia ndirakirikia ri, tondu kwiragwo kabaria marikagia na mathaa maria mahetwo nigetha magetwo ringi. Itiguo ito mwende njuke ringi ndaiga mathaa. Riu ri hari andu angi na hari group ingi ngwenda kwariria ya aciari a mareraga ciana maria ika, kana metagwo single fathers kana single mothers. Mundu ndatuikaga single ni undu wa undu mwega wahanikire, hihi noko ni gukwirwo kana hihi mugitigana kana undu no undu ucio ndukoragwo wi mwega. Na riu ri no ukorwo we mwene ndwahonire out of that breakup. Riu hihi wonaga mwana ukona ucio wa gutigire, ni gwenda gukwira atiriri, uyu mwana waku ri ni different muno no ucio wa gutigire. Na kungikahotekeka mwana ucio agakuria kuria umire, tondu mwana ni akinyaga ageti identity yake, ukamwira na ndukana muhenie, no nduri ungi ndukanauge na emotions. Na ningi mwana eragwo kuringana na age, tondu ndungikira mwana wa wanu ati anga baba wanyu athire kwanga mami wanyu athire na kou tugitigana tugika divorce. Iyo ni nyama, iyo ni stress nene muno ya mwana ku digest. No riu aciari angi kwanza ciana ici nini ri marikagia na kiugo kimwe, ni aringirwo ni rori. Ndukanahenie mwana, tondu wahenia mwana ndagakuohera, munene agakwiraga we ni wahenirie. No ndauga merwo kuringana nae na age. Koguo ti uthie hwaini wambiririe guikaria mwana waku thi umwire ukahaha ngwire kuria waumanire we. Meragwo na age. Mwana angikinya hihi above 18, hindi ona uhote kumwira ma. No ukimwira uhoro wa ucio mwatiganire nake, ingienda wike maundu meri, ndukana mutue muraika tondu nwe no mwagitiganire, na ningi ndukana mutue ngoma tondu ti ngoma, tondu no mwakire nake. Koguo undu uria ndirenda kuga atiriri, be very fair. Ndukende mwana kumutua guo, tondu ningi wa mutua guo ri agiaga na curiosity ya kwenda kumenya, na ningwenda kumenya ngoma iriku iria. Na angi mokaga makauga nie ndirenda kumenya kuria ndaumire. Uguo no guo ndirenda, tondu ringi ni orire cukuru ne boarding, makandika marua makauga athi gwa counselor aheo session ta 4. Riu process ino yothe ri nirio njitaga aciari ngamwira atiriri, mwana arenda kumenya identity yake. Muciari akambiriria kuga itungiatwirire kana itungianjirire, nake mwana akamwira atiriri, inyu mutingianjitikirie. Ndorie mwana ucio oraga cukuru nikiri, akauga ni ndiroraga cukuru as a way of attention. Ndirendaga tu nyite attention ya my father or my mom. Nindamenyaga ndora cukuru ni makunjitikiria. Uremi uria hi mwana waku enaguo no ko hatiri undu munene arenda attention.
na arauga atiriri ni haria atarauga na kanua mami ndeithia baba ndeithia teithia mwana waku na no umenyire na kwaria na gutuika murata wake na Ngai arokuhe ugi ucio. Ningurikiria hau no ningumuhoya ati mukiuma no mugerere haria hari ngari itu mwe brochures nigetha mukione ma courses iria twikaga kuria NIBS. Ona wikarite nayo no njega tondu ni ugugithi kuona iria ciothe twikaga. Rekei tuhoye. Twagucokeria ngatho baba mwega, twagutia na twakwambararia. Tuka mbere-ini yaku tuhana ta aciari na ni ndahoera aciari ya Mwathani, ndakuhoya witikire kumahe ugi wa kurera nigetha matikanakirie uguo Mwathani Ngai merire gugaciara ciana ciao. Ndahoera aciari aria othe ciana ciao morire ndawa-ini na angi makorira maundu matagiriire. Ndakuhoya kiugo giaku witikire kumahe ugi uria uheaga aciari na nigetha hindi iria mararia ciugo icio igathie ciaririe ciana ciao. Ndakuhoya witikire kumatwikia a hakuhi muno na ciana ciao na nigetha mamenyage mathina maria maragerera. Mwathani we nĩ ruo rwa gute mwana ona nginya kuhitukira ndawa-ini kana uremi-ini, na nikio wonire mutumia ucio no kimuiguira tha no kimwira atige kurira no kimteithia mwana wake no kimuriukia. Ndahoera aciari a Mwathani Ngai aria ciana ciao citari na kuria mari na aciari makaga nginya hope yao. Ndaguthaitha witikire kuona kiriro kiao umaiguire tha turia waigiriire mutumia ucio wa ndigwa. Na matiga moko-ini maku baba na reke kiugo giaku hingo ciothe kimaririkanagie uhoro wa githomo kio muthi. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia. Amen. Mwathani amurathime. Thank you Aunty Turufena. Nĩ twarathimwo rĩu tũkuongania mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Peterson Gacero. Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Nĩ agatũhe kĩrĩa gĩothe twahoya, twagũtegera na wendo. Nĩ agatũhe bũthi wa iria na mahiũ, twagũtegera na wendo. Mawĩra mone umithio, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Rĩrĩa twahandaga tũmagethe, twagũtegera na wendo. Tuthimbũ cia memenyi na twehererie, twagũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgatuĩka rũgano, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. mĩrimũ itũ yothe twagũponia, twagũtegera na wendo. atwehererie
na wendo biashara citũ nacio ene twagutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagutegera na wendo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ wega nĩ ũndũ mũtongoria witũ atutongorie rwĩmbo rwa Catholic na nĩ tũkĩrĩ na rwĩmbo rwitũ rũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũina. No rĩu ndagĩka ĩno nĩ ngwĩta timu ya family ĩrĩa ĩroka gũcokia ngatho mambe moke nĩgetha meke kaũndũ karĩa marenda kwamba gwĩka. Haraka haraka Nelson, please. Wait. Bwana asifiwe. Amen. Ni Mungu tunashukuru kuwa katika madhabahu haya kwa lengo moja tu, kumshukuru Mungu. Huyu Mungu wa ajabu, Mungu aliyetujazilia. Hapa tumekuja kwa sababu ya huyu mtoto wangu Nelson, ama kwanza kwa majina mimi naitwa David Oleroimen mukabi kuma ngongu mukabi wendete Ngai, na tunashukuru kwa sababu pia huyu Mungu anatupenda. Praise God. Tumekuja kushukuru, na huyu mtoto wetu Nelson ametuita kwa hilo lengo moja tu la kushukuru, kuona kwamba mipango ya shetani ambayo alikuwa ameipanga kwa hii jamii ndogo, labda kuyachukua maisha yake kupitia ajali ya barabara wiki iliyopita, Mungu alisema hapana. Praise God. Kama tungeliona lile gari mtoto wangu alikuwa nalo vile lilikuwa limepigwa, tungesema hakuna mtu ametoka hapo akiwa hai, but hakuna mahali aliguzwa. Praise God. Si huo ni ulinzi mkubwa wa Mungu? Twagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa nĩguo tuoka gwĩka. In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nikuria Churchill, our charity, okay, nĩgetha amũkĩre ngatho icio. Na mbere ya tũhoete nĩ ngwĩta mũndũ wothe wĩna tithe etĩkĩre gũka nĩgetha tũhoyanĩrie hamwe. Nĩngũcoka nengererio mati ĩno nĩgetha Nelson nĩegũturia maru hamwe na family yake, that is the nuclear family. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtũragũcokeria ngatho twĩnyihĩtie mũno, mũno ma nyarĩrĩ-inĩ ciaku,
tukihera mehia na mahitia mothe Mwathani Ngai tukwihagiria ni tondu tutingirugama tuge turiega kana tukinyanirie hau Baba ni undu wa kwirutaniria gwitu tukamenya ni tha ciaku Ngai itukinyitie ho nikio Mwathani Ngai tureyo na twiho ihinda-ini riri ngumo na rugoci Jesu irogucokerera wega waku Ngai niguo utuiganaga na niguo uturanagia na ithuĩ mahinda-ini me mothe na nikio Mwathani Ngai uturagia tutiraga niki ogukwarĩria kaingĩ ma twehukaga niki tukauma wega-ini waku na niguo tha ciaku Ngai irĩ nyingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nitwanyiha Mwathani tuohere mehia maitũ tutherie twĩtĩkire ũthiũ-inĩ waku Ngai tukirora family ino Mwathani Ngai ĩrĩ na ngatho muthenya wa ũmũthĩ o toguo Ngai tukaigua atĩ kũhĩtũkĩra hatĩka ĩrarĩ nene ya accident Mwathani ona tukaigua atĩ kwarĩ na ngari ingĩ nyingĩ ciagĩte na accident muthenya ũcio Ngai naya Mwathani Ngai nĩũmeguũrĩirie makahota kũgĩa na ngatho gũka gũkũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani nĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku Ngai ciathire gũcemania nawe Ngai atĩ onake Shaitani arĩ hamwe nao rĩrĩa aiguire akĩũrio nĩ Ngai kana nĩ aroranĩtie ndungata yaku nake akĩhoya rũtha atĩ nĩgetha athiĩ amũgerie na akiuga atĩ akoretwo mũthingu nĩ ũndũ wa ũrĩa airigĩirwo nĩ Ngai agĩthiĩ na akĩgeria indo ciake no akĩimwo rũtha rwa kũhutia ngoro agĩtuĩka wa kũnyarira indo o ta ũrĩa tũĩ nginya thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa atũmwo onake Paulo akĩra ndungata iria marĩ hamwe nacio atĩ merikebu nĩ gũtuĩka ya gũthira no matirĩ ũndũ ona ũmwe megwĩkwo Jesu ndungata ici nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmahonokia hatĩka-inĩ yo yothe Ngai ngumo na rugoci irogũcokerera o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa Ayubu Mwathani Ngai ũkoiga atĩ we nĩwe ũgũcokia kĩndũ na kĩngĩ tondũ we Ngai nĩwe ũmũheani kĩrĩa gĩothe Ngai kĩranyamario nĩ ngoma kana kĩratuĩkire gĩa gũthira Jesu tondũ we Ngai guoko gwaku Ngai ti kuonju na gũtitigĩte gwĩka na wega Mwathani no ũgũtuĩka wa gũcokia kĩndũ na kĩngĩ na no megũkuona wĩ Ngai hamwe nao maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani na no ũgũkĩrĩrĩria kũmarigicĩria na rũirigo rũrĩ hinya rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ no ũgũtũũra ũrĩ Ngai wao mahinda-inĩ me mothe na otia kũhoteka nĩ tondũ hinya wa gũtoorania umanaga na kũrĩ o Jesu rĩrĩa twakwĩhoka nĩ tũĩ nĩ ũrĩtũmaga tũhĩtũkĩre mĩkuri ĩrĩ nduma ta ya gĩkuũ no ithuĩ Baba tũtirĩ ũgwati oro na ũmwe tũrĩonaga nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete nĩ wega Ngai kuuma na rugoci irogũcokerera na yaya angĩ Mwathani Ngai nao marũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩaku marehete icunjĩ cia 10 iria Mwathani Ngai Baba marathimĩte nacio Mwathani onao nĩ marĩ na ngatho nĩ tondũ nĩwe ũmahotithĩtie gwĩka ũguo Ngai no kamaguũrĩria atĩ ithuĩ na indo Baba tũrĩ aku gũtirĩ ona kĩmwe Mwathani Ngai ũtũhete ithuĩ tũngĩhota gũkwĩhithĩra ĩtĩkĩra Jesu o ta ũguo kiugo gĩaku Ngai kiugĩte atĩ nĩ ũrĩeheragia memenyi thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ mothe biacara-inĩ citũ ona kũrĩa guothe Ngai ũtũteithĩtie kũruta indo ici Baba ũtũhete ĩtĩkĩra Jesu ona eki naĩ matikanoneke na matikanecirie gũciĩhutia reke ithiĩ na mbere na kũgĩa na muoyo wa gũtherema gũciarana
utumenyithitie ati ni kuri guciarana kwa maita 30, ni kuri na maita 60, ona ni kuri na maita 100 kwa 100. Kinyaniria tondu ni uge waku Ngai ugite, na nigetha makuonaga wi hamwe nao mahinda-ini me mothe. Mundu oro wothe weheana thiini wa kigongona giaku Jesu, reke muthenya wa umuthi agi experience kuririkanwo niwe Ngai, nigetha thiini wa tunua twao tumbure gukoroho gwaku Ngai kwi hamwe nao. Reke Mwathani Jesu ndukanareke mihuko yao ihuke Ngai, ndukanareke kwage kindu, thie na mbere na kuongerera, ni tondu we wi Ngai wiguaga, na twakwihoka Jesu no turionaga manene, ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru iroikana ithuru na hingo ciothe. Amen. Amen. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Twakinya muico wa kiumia kia umuthi, ni ngumutongoragia njitagwo Esther na ningenaga ni kumenyana na Jesu. Tugucokia Bible Fest na kuina rwimbo namba 40 iria njeru na iria nguru 31. Mwathani na utheri waku mwega udongorie, kwina nduma na niende haraya udongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingenda kuona kuraya nyonia. Yoikana ni wega kuhoya uhoro uyu, inendaga kwimenyera njira na ngithukia. Endaga miago ya bururi-ini uremi ucio ni uthukitie. Riu Mwathani wakwa njohera macio mothe, miaka yothe ya uremi wakwa nithirite. Riu ndakuhoya undongorie na mothe mega umenyithagie. Ona riu nigenete muno ni tha ciaku, niguo ndihũranaga na njĩra ya ũtheri ũcio. Na gwakio niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na kwende mũno. Amen. Ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe ametenda mema. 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 Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Asifiwe Bwana wa mabwana, asifiwe ametenda mema. Asifiwe Bwana wa mabwana, asifiwe ametenda mema. Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Nitukainaga hosana, hosana iguru, nitukainaga hosana, tugithiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Nitukainaga hosana, atumia twatoria, nitukainaga hosana.
Hosana igoro nitukainaga hosana na ithuĩ tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nitukainaga hosana nake mwatoria inyuĩ kainaga hosana hosana igoro nitukainaga hosana na ithuĩ tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nitukainaga hosana kanitha twatoria kainaga hosana hosana igoro nitukainaga hosana na ithuĩ tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nitukainaga hosana kĩũndi mwatoria nitukainaga hosana hosana igoro nitukainaga hosana na ithuĩ tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nitukainaga hosana na kwaya twatoria nitukainaga hosana hosana igoro nitukainaga hosana na ithuĩ tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nitukainaga hosana na Sunday twatoria nitukainaga hosana hosana igoro nitukainaga hosana na ithuĩ tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nitukainaga hosana district twatoria nitukainaga hosana hosana igoro nitukainaga hosana na ithuĩ tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nitukainaga hosana imbia Bwana imbia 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 Bwana imbia sababu ni mwema imbia Bwana imbia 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 Bwana imbia sababu ni mwema rukia Bwana rukia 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 Bwana rukia sababu ni mwema rukia Bwana rukia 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 Bwana rukia sababu ni mwema chezea Bwana chezea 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 Bwana chezea sababu ni mwema chezea Bwana chezea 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 Bwana chezea sababu ni mwema imba imba na Yesu imba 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 na Yesu imba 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 na Yesu imba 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 na cheza cheza na Yesu cheza cheza haya cheza toka saa mbili toka saa mbili nitamwimbia, Bwana wangu nitamwimbia, wakati ningali na pumuzi nitamwimbia, wakati ningali na pumuzi nitamwimbia. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitamwimbia. Bwana wangu nitamchezea, Bwana wangu nitamchezea, wakati ningali na pumuzi nitamchezea, wakati ningali na pumuzi nitamchezea. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Bwana tumuinue, tumuinue, tumuinue,
tumuinue, tumuinue, tumuinue, tumuinue, tumuinue, Yesu ni Bwana. Tan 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 tan. Yesu aokoa, oh Yesu aokoa, Yesu ni leo na milele, Yesu ni yule jana leo na milele. Oh Yesu abariki, oh Yesu abariki, Yesu ni yule jana leo na milele, Yesu ni yule jana leo na milele. Oh Yesu abariki, oh Yesu abariki, oh Yesu ni yule jana leo na milele, Yesu ni yule jana leo na milele. Oh Yesu asamehe, Yesu asamehe, Yesu ni yule jana leo na milele, Yesu ni yule jana leo na milele. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, oh nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, wakati marafiki wamenitoroka, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Wakati ndugu zangu wamenitoroka, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Wakati marafiki wamenitoroka, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Amenibariki, Yesu abariki, Yesu abariki, katika jina lake Yesu, Yesu abariki, katika jina lake Yesu, Yesu abariki, Yesu ainua, amenisamehe, amenisamehe, katika jina lake Yesu, amenisamehe, katika jina lake Yesu. Amenisamehe, amenisamehe, oh amenisamehe jamani, amenisamehe, katika jina lake Yesu, amenisamehe, katika jina lake Yesu, amenisamehe, oh amenibariki, amenibariki, oh amenibariki jamani, amenibariki, katika jina lake Yesu, amenibariki, katika jina lake Yesu, amenibariki, oh ameniokoa, oh ameniokoa jamani, ameniokoa, katika jina lake Yesu, ameniokoa, katika jina lake Yesu, ameniokoa.
amani, katika jina lake Yesu amenisamehe, katika jina lake Yesu amenisamehe.